Kuna watu wanaenda wanabuy ticket mingi na watokea game. Ule mtu akona passion ya kukuja kuwatch game apate ticket, anaenda kwa online anapata zishachukuliwa zote. Those who are buying bulk tickets in future, let the normal Kenyans buy so that they can be able to enter and enjoy the game. Harambee Stars itogete na pointi mugwanja kuri Morocco 13, DR Congo 3, Angola 1 na Zambia matire na pointi oro yothe. Mashabiki ya mufira goko bururi ni makongoire hotani wa timu ya Harambee Stars. Hawa boy wamecheza ball fiti. Those boys wamecheza ball poa. Vijana wanajituma. Sasa tunafanya kazi fiti. Kiangalia coach pia ako poa. Hii tunaweza enda nayo. Mimi nimefurahia. Hiyo timu kwanza hata tulikuwa tupigia bao mingi sana. Fanya refa. Jaribu. Hii game tulishinda. Gerifa Trainor FM kuma Kasarani County ya Nairobi jetagwo Jathan Kamau. President William Ruto nĩokereire nyatheri yake arĩa makoretwo makimwira egutongoria bũrũri ũyũ itĩno rĩmwe tu, akiuga acio matirĩ na kĩoneki gĩa gũtwarithia bũrũri ũyũ na mbere. Na akĩaria kaunti-inĩ ya Kiambu, Ruto augĩte nĩekũgomithania atongoria othe a kaunti ĩyo ya Kiambu nĩguo gũthũrima ũkinyanĩria wa wĩiguano wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere ũrĩa mekiranĩire kĩrore na atongoria kaunti ĩyo hĩndĩ ya campaign. Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩ aratarĩria. Mutongoria wa bũrũri William Ruto nĩanyũrũrĩtie ang'ethanĩri yake ya kĩũteti nĩ gũtinda makĩanĩrĩra atĩ marenda atongoria itĩna rĩmwe rĩa wathani, akiuga matirĩ na kĩoneki ona kana mũbango mwerũ wa kũrĩa mangĩonereria bũrũri. Wasitutishe na blackmail ya one term. Sisi ni watu tuko na akili bana. Watuambie sera yao, na kama hawana mpango watafute wananchi wa kwenda kuwadanganya. Don't blackmail us. Don't threaten us. We have a plan. We have a program. We are transforming Kenya. Ruto augĩte nĩ gũcemania na atongoria othe a kaunti ya Kiambu kwarĩrĩria ũrĩa maũndũ marĩa maiguithanĩirio mbere ya gĩthurano megũkinyanĩrio nĩguo gũtigĩrĩra tabarĩra na ciĩranĩro harĩ mũingĩ wa kaunti ya Kiambu nĩ ciakinyanĩrio mbere ya ithurano ciũkĩte. Nataka tuitane tena, tukuje tuangalie ile economic charter tuliandikiana na watu wa Kiambu, tujue ile kazi mlinipatia imefika wapi. Ruto ũrĩa ũkumagarĩtio nĩ atongoria kĩhĩri a kuma kaunti ya Kiambu hamwe nao gavana wa Kiambu Kimani wa Matagi, ambunge arĩa mathurĩtwo icigo-inĩ cia ũmbunge cia Kiambu nĩeranĩire kũrĩkĩrĩria tabarĩra ciothe iria cieranĩirwo hamwe na ingĩ njerũ ta gwakwo gwa barabara ya kuma Rironi gũthiĩ Mau Summit ĩrĩa ĩtanyĩtwo kwanjĩrĩria mweri wa 10 mwaka ũyũ. Sisi tumesema ile mambo tulikubaliana nawe ya chata yetu wetufuatilie, na sisi tutakaa hapo. Kwa hii kaunti yetu ya Kiambu sisi tulipunguza volume to zero, volume ya siasa, ndio sauti ya kazi isikilike. Thutha wa gũkũngũĩra igongona kanitha-inĩ wa PCEA Joshua Matenjwa Kamandra, President hamwe na atongoria aya nĩ macerete tabarĩra-inĩ ya waki wa nyũmba cia raithi Limuru kũrĩa marĩirie mũingĩ. Ule mtu ya katikati anasema ati atakuja kusimamisha hii mpango ya affordable housing ambayo inaajiri vijana 600,000 ambayo imetupatia nafasi ya kuweka bilioni 30 hapa Kiambu. Hamwe na tabarĩra ĩno, President nĩeranĩire gũkinyanĩrio kwa mũbango wa kũrũgamĩrĩrwo kwa marĩhi ma ũrigitani wa SHA kũrĩa mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani wa Icũng'wa ahinyĩrĩirie mũingĩ kwaga gwĩtagio mbeca cia kũrĩha kũrigitwo mathibitarĩ-inĩ ma gĩkĩro gĩa thĩ matũũra-inĩ. Tũine ha Inooro FM kuma Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. I, William Samoei Ruto. We had told the people of Kenya we shall never carry out evictions and demolitions without giving people adequate notice and giving them alternative accommodation. When I raised it, I was tough. Unasema Ruto aende refu nani ifanyike? No jeria thirikari igeria mekera raia maũndũ marĩa amerĩire tondũ raia nĩ meganire mũno. Thirikari ĩno yarĩ na ciĩranĩro nyingĩ, no maũndũ marĩa moeranĩire maingĩ ma ũtĩo no ĩvingĩte. Kuna watu wengi wananikejeli kwamba inaonekana wewe bwana ulisahau bodaboda na mama mboga. Mimi nataka niwajibu leo. Mũgũthanĩro ũrĩa wĩkuo mũnene mũno no tugire nĩ raia against thirikari. Tũngĩthũkia gĩthomo tukire tũrĩgĩikara hau rĩrĩa gĩomboco. So help me God.
na President William Ruto riu nionekete kwambiriria gwikuruhania ringi na atwarithia boda boda hamwe na atumia thoko kana mama mboga ica-inĩ ikuhĩ gĩthagania mũcemanio mũnene wa atwarithia boda boda thingira-inĩ wa Iregi gũkũ mũciĩ wa Nairobi. No athothauria maũndũ megiĩ ũteti maugĩte President arongoreirie ithurano cia mwaka wa 2027 kũrĩa na atwarithia a nduthi mwena wa Thika mehĩtĩte makiuga matigwĩtĩkĩra kũgwa mũtego-inĩ wa atongoria kĩũteti ta ũrĩa mekire mwaka-inĩ wa 2022. Moses Gige nĩ wari na ripoti hiyo. Unajua hapa State House pale nyuma watu ambao wanakuja hapa walikuwa ni wale wadosi. Juzi kuna jamaa mmoja alikuja hapa State House, alafu wakati alirudi akasema, nimeenda pale State House. Pale State House huyu rais ameshusha sana kiwango ya State House, kwa sababu wale watu wa huko State House siku hizi ni watu tu hivi, yani watu, kwa sababu hapa ilikuwa ni lazima uwe waziri ama uwe PS, governor wa mali fulani, ambassador wa mali fulani, lakini siku hizi hata bodaboda wako around. Ni mutongoria wa bururi President William Ruto agicanjamura atwarithia a nduthi aria aracemanĩtie nao thĩinĩ wa thingira wa Iregi mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, na kũrĩa ona aramerĩire atĩ nĩ ekweheria magoti marĩa magathĩkĩirwo thogora ya nduthi. Haha akiuga thogora wa nduthi nĩ ũkũgũa, no ĩndĩ atwarithia a nduthi matũũra-inĩ maugĩte thirikari ĩno ya Kenya Kwanza na ĩrĩa mathurire na njĩra nene nĩ marekereirie. Niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Njoroge. Ciganĩro iria twĩrĩire atũire ciganĩro atarĩ ahingia, tukirora turia wanaicirwo no gutuhenia tuhenagia maundu maria maingi angiaria no gutuheniria tiri undu uguo. Makiuga thogora wa maguta nduri hindi uri wa rumbuia mihuko yao, magienda thirikari guthondeka riera riega ria uruti wa wira wa boda boda handu ha ciĩranĩro nyingĩ citahingaga. John Mugendi yakwa geithukia ria maguta kuhamba nitukoragwo tukiguthwo muno nĩ igutha riu, tondu ukoraga biacara itu ndungihota go switch prices ta ngari, tondu ni ukora customer ni amenyerete gukuo na 50, koguo na maguta mahamba kiria twika ni ithu tukunderaga mihuko, tondu ukora ringi thabari urathie ukahuthira maguta ma ciringi gibao ukuhuthira ciringi 30. Kira president na trumbi yuwe na njira njega maguta ile ndio tugithirie tondu twete thirikari ya mama mboga na boda boda tugithirie muturire hanini kurukethe. Riu ni no nyende kuhoya president ni arore pricing ino ya maguta ria marathi tondu ya hamba inyagiriria murimi uyu munini. Ino ni ceceni ino FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Rĩrĩ ithurano nene ciatigia ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ itabanio a Kenya maugĩte ngarama ya mũtũrĩre no ĩthiĩte na mbere na kwambatĩra makĩrũta thirikari nĩ ũndũ wa kwaga kũhingia ciĩranĩro nyingĩ cia iria yeranĩire, na kuona ũkoragwo ũrĩ mũtugo wa thirikari kũgũithia thogora wa indo cia mũthingi kana ngarama ya mũtũrĩre hĩndĩ ĩrĩa ithurano ciakuhĩrĩria. Akenya maranĩire na Mwandĩki Victor Kĩnuthia maugĩte nĩ marĩkĩtie gũtua matua mao na gũtirĩ kĩndũ ũndũ kana mũndũ ũngĩmacenjia. Tondu mbao cina goro ni mbao cina gukira cuma mabati mena goro muno maburi mo macio maundu maria mangi. Miaka iri mbere ya githurano Kenya mathiete ona mbere gukaya ni kwambatira gwa thogora wa muturire, makiuga maingi ma maria merirwo ni thirikari matire mahingio. No twakinya haria thirikari tukinyite ni ate undu wa mbere nemeranire ciĩranĩro nyingĩ o ati tona aka tuguthima tuiguru muthenya ungi. Aria mandikitwo magikaya ni kuingiha kwa magoti makiuga na mationaga umithio wa kurengwo mbeca icio ciothe mĩcara-inĩ yao. So tukwenda thirikari nayo ikinya igwithagwithie magoti na turie thirikari atiriri ithu andu ni mahinyĩrĩrĩkĩte igoti ta ithuĩ turathũkũma na ithuĩ tũngĩmũtarĩria ũrĩa tũrarengwo. Ona arĩmi andũ itiganĩte makayano macio hamwe na arĩa marutaga wĩra rũhonge-inĩ rwa mĩako. Ũkĩrĩithia no nginya ũgũre indo rĩni, no nginya ũgũre dairy meal, akorwo nĩ ngũkũ no nginya ũgũre layers, ũgũre chicken mash na icio ingĩ, indo icio iko ciĩna goro mũno. No Akenya maugĩte marona ta ithurano cia kuhĩrĩria mũtũrĩre ũkahũtha ita njĩra ya gũtũma macenjie mũrũgamo wao ũrĩa aingĩ makoretwo makiuga matigacokia thirikari ya President William Ruto. Koguo thaa ici ona indo cingĩthiĩ thĩ kana mũtũrĩre ũthiĩ thĩ mũrũgamo wakwa ndingĩcenjia. Amwe a arĩa twaranĩirie nao maugĩte nĩ marĩkĩtie gũtua matua mao na gũtirĩ ũndũ ũngĩ magarũra. Ĩno thirikari
haria nginyite nie ona ngodia micagurite ndingimicokia ona mangiuga ciathie ciaikurukire ni njuri meguka na iciraniro ingi cia utuhenia tondu kambini ikuhiriirie no tingimicagura ringi nie hakwa kiumba murugamo wakwa niona cingithie thi utongoria uyu no muhaka nie na kura yakwa ndiuthengie nigetha turehe utongoria ungi wa mundu uria ukurumbuia Wanjiku na mwananchi wa kawaida. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, ritwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Nderetia no mũtongoria wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩ ambĩrĩirie kwarahũrwo ro rĩngĩ thutha President Uhuru kwĩra Uhuru Muigai wa Kenyatta kuonekana akĩambĩka mĩtaratara ya kwarahũra kĩama gĩake kĩa Jubilee kũrĩa etĩtie gĩikaro kĩa ajumbe a kĩama kĩu, na ikinya rĩu rĩronekana tarĩ mũbango wa gũcokia ngumo gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya kĩrĩa kwa ihinda rĩa mĩaka 3 mĩthiru gĩkoretwo rungu rwa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua ũrĩa ningĩ no mũnini wa president wa tene. Na ndereti ĩyo yarahũrĩtwo oro rĩrĩ nao ambunge kuma kaunti-inĩ ya Kiambu mendekithĩtie kaunti ya Kiambu ndĩkae gũcoka gwĩtanagio na gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Thũri wa Mbogo nĩaramũrĩka ndeto ĩyo. Uteti wa kirima gwakia gwatuka urathi na mbere na kwegariura atongoria kuma kirima makionekana guka na mibango ya kumatha kura makiria na kuiga ngumo yao kirima-ini mwerekera-ini wa githurano giukite. President wa tene Uhuru Muigai wa Kenyatta kwa hinda koretwo atakuruta mugambo wa kuhutia kirima, no ikinya riake ria gwita giikaro na atongoria a kiama kia Jubilee gukionekana ari njira imwe ya gucokia hinya wake na utongoria kirima-ini na gutumura ndereti ya no mutongoria wa kirima gatagati na Rigathi Gachagua. No ni ngwenda kuga wega ati mutongoria uria twinake thiini wa gicigo kia Mount Kenya ni mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua. President Uhuru wa Kenyatta tamu yake ni yathirire na akeinuka. Uwe Jubilee metanite neck in the history of parties cia Mount Kenya ndiri ndona kiama kiriukite. Pakiri Alexander Muchangi akiuga mutongoria wa kirima akurikanaga kungikinyanira kwina umwe kuma gitaru-ini giki warugama agiturwa kia president na ari na uge kirima-ini. Ndira twatunya 2012 Uhuru Kenyatta no ari kingpin no thaici watho ngitikiria Gachagua arugame giti gia president 2027 na akorwo ati nyakuingira by then akorwo kingpin. Atongoria kuma kaunti ya Kiambu maugite ihinda ni ikinyu kaunti ya Kiambu ikorwo ikiahuranio kuma gitaru kinene kia Mount Kenya, makiuga wingi wa ikia kura ni ukoretwo ukihinyiriria kaunti iyo na njira nene. Ko turacenjirie ritwa turauga gutirite go Kiambu county kurite go Kiambu region tondu kwina kura milioni 1,400,000 kuu ni kunyitithania Murang'a county ina 650. President atie guthie Murang'a akauga Mount Kenya agatania na Kiambu. Ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo kũrora na ritho rĩa tha tondũ Ruiru tũna wodi 8 Ruiru eiki nĩ rũgamĩrĩire kaunti imwe ciciragia hĩndĩ ya twenda kura no guoka maendeleo citirameciria tukamĩtukania na andũ arĩa angĩ. No Akiri Muchangi akiuga ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kũhũrania kura cia kirima ta ũrĩa kwanahanĩka hau kabere. President by then Moi nĩgetha ahote kũgayania kura cia Mount Kenya na no tactic ĩrĩa turona ĩkĩhũthĩka thaici Kiambu yoneka ta gĩtaro ngũrani na Mount Kenya nĩgetha ĩhote kũgayania kura cia Mount Kenya. Just a political tactic. Hadi ni Inoro FM kuma kaunti ya Nyeri, Jeta Thũri wa Mbogo. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithira. Kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, ahunjia kaunti-inĩ ya Narok nĩ mahoete matereba makoragwo na ũigĩrĩrĩki mũnene marĩ barabara-inĩ. Oho no morĩtie honge iria ithukĩirwo ũigĩrĩrĩki wa gũthũrima wagĩrĩru wa ngari itigĩrĩre ngari iria itakinyanĩirie ikĩro itinetĩkĩrio gũthiĩ barabara-inĩ. Mwandĩki wa Nyoike wa Mbũgua nĩ aratarĩria. Matongoretio ni Bishop wa kanitha wa Githima Israel kaunti-inĩ ya Narok Paul Mbũgua ni ahoete maabitha traffic marorage matereba marĩa marĩ barabara-inĩ kuona ingĩ makoragwo marĩ arĩu na angĩ makoragwo makĩhũthĩra ndawa cia kũrebia na gũkũria thirikari ĩcokie mawatho marĩa marehetwo nĩ mũtigairĩ John Mĩcuki. Matereba maitũ rĩa marathi barabara magĩe na ũigĩrĩrĩki na thirikari itũ nĩ tũkwenda ĩrore matereba maitũ tondũ angĩ maratwara ngari marĩ arebi na nĩkĩo accident nyingĩ iroraga andũ aingĩ mũno makĩria tarĩ mweri ũyũ wa 8 gũkuĩte andũ
makiria ma 60 na rĩu kahinda karĩ ho hĩndĩ ya mĩcuki kwari watho warĩ mwega mũno tondũ mũndũ wothe angĩingĩrire ngari eragwo eohe mũcibi na mũcibi nĩ ũkoragwo wĩ safe mũno ona rĩrĩa kwagĩa na accident. Koguo nĩ tũngĩhoya matereba maitũ magĩe na ũhoro wa gũkorwo makĩgĩa na wĩigĩrĩrĩki me bara-inĩ, na rĩu ningĩ matige speed nene makĩria tondũ speed nĩ iroraga andũ. Alex Njuguna ũrĩa nĩ mũhunjia kanitha-inĩ wa KAG mwena wa Toto taũni-inĩ ya Narok nĩ orĩtie matereba gũkorwo marĩ aigĩrĩrĩki na kũria NTSA ĩtigĩrĩre ngari iria irĩ barabara-inĩ nĩ ciarũmĩrĩra mawatho ma barabara. Kwanza natoa risala za rambirambi kwa jamii na marafiki ambao wamepoteza wapendwa wao katika hali hiyo ya maajali barabarani, na kile ambacho tunahimiza Wakenya wote kwa ujumla, hasa madereva wetu, ni vizuri watu waelewe ya kwamba kabla hujaingia barabarani, maisha yako ni ya dhamana, na hata ya yule umebeba, hata yule mtumizi anaye pia tumia hiyo barabara. Kwa hivyo tunaomba madereva wawe waangalifu. Ni vyema idara inayohusika katika kuangalia usalama wetu barabarani wawe waangalifu. Ngoja wahakikishe magari yanayotumika yako sawa, yamefikisha viwango vinavyohitajika. Hii itatusaidia sana kama Wakenya, maana hatutapoteza maisha. Ngiripotera muci wotu ginota na Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbugua. Riboti yo ya Wanyoike wa Mbugua nĩ gũtũtirihĩra mohoro maitũ mothe ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ũgĩe na ũtukũ mwega, Ngai wa muoyo akwende na kũmenyerera mũno. Njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Tũngĩaria cia mũtu wa ngima ũtekwaria cia Lea Premier Maize Meal na mũtu wa chavaci wa Lea Premier Wheat Flour. Ngima ĩrugĩtwo na mũtu wa Lea ũmĩrũmaga ĩrĩ kanua ĩrĩ o ndani cama, nayo chavaci ya mũtu wa Lea ĩkoragwo ĩhoreire wega na ĩkorora ona ndwetagĩrĩra gĩtoero nĩ cama wayo. Wega ũyũ nĩ kuma Lea Premier Flour na thogora nĩ mũbacĩrĩre piũ. Tonya supermarket kana nduka hakuhĩ nawe wetie mũtu wa Lea na waigua chama umenyithie neighbor. Thimo nĩ 0117 17 17 17. Lea Maize Meal, nurturing the world. Durumeni ya Inooro FM. Thank you ngakugeithia muno muthikiriria witu na ngakunyita ũgeni tabarĩra-inĩ ya Durumeni. Tabarĩra ĩno gũkinyagira muthenya wa Jumapili cikwenda thaa 4 cia ũtukũ tũigua mohoro, thutha ũcio tũcoka tũkaingĩra tabarĩra-inĩ ĩno ya Durumeni. Ndikoragwo ndĩ wiki ni Dr. Mũgĩkũnjo, tũkoragwo na Professor Paul Mwangi wa Kivisho PhD QBHSC. Karibu sana daktari. Thank you muno bwana daktari Mũgĩkũnjo Senior Basenga. Tutiĩkĩingĩra kawaida muthenya wa ũmũthĩ kuma kanitha tũkeria andũ aitũ. Na nĩ mweri mwerũ wa kanana. Ni mweri mwerũ wa kanana. Ukaririkana muthenya wa Friday kwarĩ tarĩki 1 mweri wa kanana na nĩ mĩaka 43 kuma hĩndĩ andũ meho mageretie kũgorora thirikari ya mũthuri wetagwo Moi. Kupu etagwo ku kudita zuri gakire kutwara ya Kifaraja. Karibu sana. Thank you muno. He kĩndũ harĩ ũndũ ngoretwo kĩngia meciria mũno thikũ ici wathikĩrĩria rĩ nĩ ũrekora andũ nĩ magĩte ũmũndũ mũno andũ nĩ magĩte ũmũndũ na ngwĩciria wĩ mũira wa ũhoro ũyũ mũno atĩ ona ũngĩthiĩ ũgĩe mũtino handũ tirĩria andũ monaga mũtino wahanĩka handũ magoka gũgũtangĩra na gũgũthaitĩra. Thikũ ici nĩ gũka gũkumania harĩa ũgũtigĩtio nĩ cuma na magoka magakumania. Ũndũ ũcio nĩ ngũmenya mambĩrĩirie mũhuko wĩkĩte ũguo kũgĩkinya handũ andũ magĩ kĩndũ gĩtagwo na thamiri. Nĩ gwa kĩndũ gĩtagwo thamiri na gĩthũngũ gĩtagwo conscience. Ũngĩaga conscience gũtirĩ ũndũ ũtangĩka. Ordinary matuko marĩa marĩ mana harĩa thutha-inĩ rĩ ũngĩakorire Mũgĩkũnjo arĩ mũtihie handũ rĩ wonaga mũtumia ũrĩa warĩ hakuhĩ akĩrenga cuka wake nĩgetha wohwo na kũngĩhoteka gũtware thibitarĩ. Thikũ icio ũngĩgĩa na mũtino rĩ maroka makũrĩkĩirie matirĩ na bata na muoyo waku nĩ kĩrĩa uma nakĩo mũhuko. Ũguo mũndũ ũgathiĩ ũthirĩte biũ na tũkaga kĩndũ gĩtagwo kinya kwĩũria gĩtũmi kĩa Ngai atũmbe. Ngai atũmbire tũrĩ mũhano wake na Ngai wĩra wake ti kũraga.
mwana wake itukunya nzadu kana uthima kibora andu Ngai ni kuga atire mundu ucio wakora ari hatikaini ri abo muhudumie o make sure na muta hatikaini ya gikuo wa akota uni ndanakora harecaga na ngikora mururi wa gwina na ngari ndamwire ngi mutu wakundu witagwo Karina Mission Hospital tondu ni njui o mundu atukoragwo naguo ni kuga atire I should be a brother's keeper ndingĩona ũkĩgwa mũtaro ndekererio gwe mũtaro no andu athikũ ici twĩna uri of course athuri a komena rumia kanini ni maturagia o mundu andu aria ru munene rikarere inini ya kumia miaka 15 kinya miaka 35 acio mundu na athio wagite muno no ndo ya kururi to ni mena kindu gitagwo muthingi wari murumuri foundation ya njegari matiuraga mundu guteithia mateithagia no twende mundu othe kinya mundu munini ri aigire iratu-ini cia mundu uria ucio wona mutino euria atiriri ikone nie ngugwite niguo ndingendire gwikwo uguo mundu ucio ndenda kumwika nigetha undu ucio kuingire kiongo-ini giaku ni o mundu wagite na no tuhoe tondu cieceni itu ni githomire andu maundu maingiri mundu akeuria uria angenda gwikwo angikora hatikaini iyo undu ucio naguo kiongo-ini ona no wathumbura na no nyende muno turorerere ungiathire tuge mahinda meho uthi wona mutino ucoka wone andu maigana ona magiuka ri ni wakenaga ukamenya woka guthaikirwo no thiku ici ri ona kunino wona andu magiuka ri ni wambe ona wiragwo ngari aria yathukira akorwo hena gathaka hau wambe wehere moke maike vandalizing ngari yaku na mabaa gukurikiria in fact ngari yajo yirete kuwandira tagwo hari ugetagwo Kanyama umite karati no thite kundu gwetagwo Tumutu mundu no bwalo iga anake no johi mareikira ona tiga anake he handu nona hari amarwa diraki hona marwa deragwo herori ya guire hau ya njohi yani ginya andu aria utari weciriria ri ginya aria mauga mwathani agoco tondu no neoka mwathani wainukaga wagikora mutumia ni muriu muthuri ni muriu na ciana ni maburia nigi ukiri umuthi kwaji wokunya na no kwaga umundu by the way ordinary na ni gwera ukwira ciugo ici mundu witagwo mugikunjo gutiri undu wikaga mundu muru kare kutabite kukorera gukora acha mundu rewa mandiko mugaga atiri undu rio tangenda gugwikwo ri nyadukaneke mundu ringi so ogwo rauga na to ogwo tu ona thikũ ici nyumba igithie gutharwo reke gutwareka ini kangi ndamenyete okay nyumba ungigwa ni akana aria mokaga guteithia kuruta indo matiguteithagia makuigerete ndemo akiuthire maragia kwa micii oye ugra kinya higwa maundu batwa na muhingo agency na andu eri supermarket ile igagirwo ti magutharire marikia kuria maku magacoka magakia mwaki kugo ona thikũ ici ungikata na mbuge ni bera heri matiuka kurehera mundu igagira nigetha ethare na kiria kwenda umundu kaga naguo umundu wanagari ngoma handaga bendera ngoma handaga bendera wikauri-ini kinego na nikio kuona kinya thikũ ici kinya ugithie tauni ona ukwite kabagi gaku ri uyikore wiki uthire handu hatari hega ri ni ukumarwo ona ndukumarwo honde kinya higo agency mwana muthuri wa thitire kirete thuti haria o mokeirwo ne ana kianana ni ukuririkana akigwathi ari muvore ndari thimu ndari kiratu ndari kiveti ndari kibandi ni turathie ni kasha njuru muno mundu witagwo mugikunjo na no hoya andu aya maratuthikirie tugie na kundu undu wa gucenjia na nigetha undu twike ni gucenjeka ri ona tugituaga mbice turi aciari ri ya na mahinda ma guikara na ciana ciaku to no hange ucarie mbeca muno matiuruci ya family niguo kugo nitukwenda tuge mandiko muguga thomithia mwana waku mitugo miega ona ria kagi maraigana ta ithuĩ ri ndakoma njĩra-inĩ iria njega hari anake ingĩenda makorwo meriri me kiria me kionereria kiogitĩri yes ona gutuika thikũ ici matikoragwo me kionereria kiogitĩri no nyende makorwo me kionereria kiogitĩri anake amakuanaga na boda ona tutia kũnjĩra ũguo tondũ thimũ nĩ yakuona haha ndikwenda kuga nĩ yambia ciana ndikarokerwo ni mwathani wa ndeithirie haria hetagwo Kariobangi na ni kwenda wauga ciugo cia bata wahutia gitagwo na githungu wahutia ronaf tondu anake andu makua mwanake makimenyaga mwanake ucio ni muici tondu akuagwo na hathu akona moikonjo na thima okaga kugutha reke ngure mwiko githia atiriri mucira na mukundu akundu kagotake na gutire muici na mucothereria urio gathie kuya thima ya muborithi ekirete nguo cia civilian ni mugakua muri nyueri wagikua mundu amenya mitugo yake na intention yake athie kuya nike na mwikira nduthi-ini yaku tondu mugakua muri nyueri no nyende kwariria nake na ni marathukiria thuri amwe mari kuwa nduthi athuriaga muno kuri ni na ndundu magira kuri ndundu magira no muno no ruwa marathi mayukaga na mitugo itari miega ri ni marathukiria reputation ya andu nduthi na boda ni wira utori ungi thina ni riri ni gutuika uri maroneka hagia no korari wahutiria mundu ngari mwiko ndikana na experience hiyo ati ni mogihutania ngari ya mundu wa nduthi mokaga magana matano
na matioka gucaria kihoto moka gukunyireria we mwene ngari tondu monaga tarwo magiriti magena ngari makarigano wana nigetha kagia ngari hari muritu maria wagereire niguo ni uhoro wa matondu ona ni njiregete kuona macini ira muthuri ngari ngari ona ndakio ni mathukitie ngari hara gitengera ukarigwa terere niki mami uria no yuri no tukimwetire muhuguire we waguthwore to ni wingirire mutwari wa muguthani ngari uru ni akunda ndanaruta sigino nona gore mathiaga barabara uiguaga atia ngoro-ini yaku uigua nginya wahahuka nake ngwire ciugo ici mugikunju ngai angikamurathimira ngari na yake agathie onjireyo no mucinwe gacini ndukaneke mundu uru kenda wema nenda sako araniriai aikoni hagia na kamutino either we wahutio kana mundu wa ngari akuhutia ri ariai kwaria ni kwendana muiguane mundu mwathia giikia makigoma haha ruto ha University of Nairobi makigoma giikia higa ria korire ithe haya irepu arepu jotine iria komire ward mieri 3 eikageria ringe ithwa mundu ungi akiringa ithe wakionuhu yonuhaga na ndukaneje irima iriku ate morogi ni arogagira andu ngino bakira wajajagira irima iriku ngai agithika na weraga ndukaneje irima iriku niguo yes ugo niguo kuhana thank you tondu ni urathi gukora kuringana na uria maundu marathie na uria na haria tuikarite ri umundu ni urite na ni uraihiriirie muno na nituranitwo na umundu kagwira na bagumania mugikunjo leaders ituri ne refline icio citu aikora ria mari haria wathaninde uraigwa mundu muthuri na getwa ona rabo araruma kinya karuma mundu kigo kindo tangota kugweta we uria ngui ndungigeta ukari niguo na matiarageria nduma-ini maragia makiona guri aregi makaiya mbeca tukareherwo ngatheti ni maiya mbeca mageka maundu mayari thamaki yambagiriria kubuthaku kuma mutwe na muthungu akiuga atiriri gwera ciugo cia bata muno mugikunju muthungu akiuga kindu kiria gitumaga mundu othe ageturia na aumire mwana uria ungiri ni discipline tukubatara gutimuru rurimi rwitu ukiaria ukamba kugereka ciugo ciaku no kamba guciruira nigetha kinyare marithe waku ri ona maracirite no amona ndirake na ngiwa makiru maria maritini ni personally ndire mukenu atwitage njitage mugikunju agandwi agori muici agori na ndwi ni kuri institutions ciumbitwo cia aikono ndi muici ndwara igotini tia ukaga kwiraga andu mundu ni muici tondu haura rumanira ona hau no hokarumirwo gutietuka utarumirwo utacionorithiirio o mundu tucokia o mundu na o mundu to kuya andu acio mitino to gukua mundu wa nduthi mundu muici ona kurumana na ciiko citu na mekere itu ya maundu ri na na contribute hari guthukia kindu gitagwo kule kindu gitagwo moral decadence kuka kindu gitagwo morals and ethics ona ciari nyumba ri kwaga guikaniria ciugo mbere ya ciana unduire wake ukigitene kigukuyu wa tene ri muthuri ndarumaga mutimia mbere ya muthu ciana na mutimia ndangiaririe kiuria kiogo mu mbere ya ciana nituka tucoke itagwo na gikuyu baranginyo tuuria tiriri tuthiete ku nigetha tuthondeka generation ile gigoka thank you ngagucokeria ngatho muno professor ni undu wa ciugo icio ciaku njega na cia bata muthikiriria witu yuma tabarira wendete muno tabarira ya Ndurumeni tukurehagira nie mugikunjo twina professor Paul Mwangi wa Kivisho PhD QBHSC no genda kumuona akoragwo handu hetagwo Muthaiga North Cedar Court na baya thimo ya wabici ni 0116 13 0116 ugenda kunjariria ndumiriri ngwe 0722 633 021 0722 twari maundu megie biashara na thuguri na mawatho Ndurumeni ya Inoro FM tukuhotiragia kuona muturire na ritho ria mwanya ukahota kuona kuraya na tukanora meciria maku wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo
ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Nyahururu na icigirira ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Muikari wa Nakuru na icigirira ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Muikari wa Eldoret na icigirira ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Shesheni hakuhe nawe. Mukoro kone mwero keku
gicoka mamwekia nundu wa mbeca mukoroko na kwenda mbeca aria rumeno mendie niguo matonge mukoroko nundu wa mbeca gicoka mamwekia nundu wa mbeca. Thank you. Sio tumwitaga Pastor Mwangi Robora karita kwa mukoroko wa bia. Karibu sana brother. Ni gekonyitire ogani. Thank you muno. Thank you. Mitambo-ini ria wendete muno mitambo-ini ya Inooro FM. Ni jitego mugikunjo muthenya wa muthi tena mundu gwitwo Rucho Mwangi tabarira-ini ino ya kuri undu nahi. Niguo kuri undu nahi. Kuri undu nahi. Tondu yani kuri undu nahi. Yani nigukoragwo kwina undu. Yani uyu wa kawaida. No kiriti undu. Kuna undu wa kawaida. Tariu hindi ta atiriri nikuoneka mutino ucio ni undu etiguo. Niguo eti undu. Kwi hindi rimwe gatene he ngari cia guthanire haria Agakani. Ngari cia guthanire hagikorwo tari cigituika tari imwe. Cikenyitana. Ona he hindi na haha uguo handu Naivasha. Utana ugithii gukinya Naivasha uguo he handu uguo hakona thina muno wa mitino. O haria kiria. Hindi ngari cia guthanire hau igicenjania andu. Nijiga kende 2011 igicenjania andu aria mari na mathia Nairobi magioka ngari ni ya Naikuru. Riu ni hi. Kuri undu nahi nikio tuguka kwaria maundu macio. Maundu maria mekiriga. Nijitagwo mugikunjo twina Rucho Mwangi muthenya wa muthi andu ne makuririirie muno. Imarori ati kaidathi ni maranjiro ati kaidathire ku. Muthenya wa Jumapili twari na muthuri wetagwo wa Muhehu. Wa Muhehu ni umwe. Aca ndi muwi. Ndi wa Muhehu. Aca. Wa Muhehu ni muthuri wiho ni murata witu muno. Ni ona ke no uhoro uyu mwega arageria gwika atia kuheana na twakire nake ha muthenya wa Sunday na geria gutara andu muno na ni njui andu ni makemuthikiriirie ikio ngienda kiugire na ngwita muthenya wa muthi nae urukuri maundu makoretwo magithiururuka kuma twatigana utoro waku ukoretwo hana atia andu koretwo wina uru nducenje ndukoretwo wina ngori amu mathina mari okuo mathina mari okuo ma kawaida ni kuga tugire ni ma kawaida yani ni gwitikira twetikirire ma mutugo no tutiabatie yani tutiabatie gukinya hau uguo ni gwitikira twetikirire na reke njugi atiriri thina ria munene muno ugikorwo tuge andu aria maratuhekirira matiratuhe solution ngwire kaundu njira Ngai athondekire thino inginyaniru na mundu e mukinyaniru na Ngai ndathondekire mundu ari agithina Ngai ndathondekete mundu aturage na maithori no ni twakinyire gugithii uguo riria atuhei uhoro marigirwo niki kiraria kingi yani makiaganja ya maundu macio tondu atuhei uhoro aria twinao ni etumi na thukumi tiagutu matitumitwo ni mwene uhoro tondu mangitumitwo ni mwene uhoro ni mangituheaga uhoro ucio wa mwene mundu angituma aheanaga uhoro wake okaga na maundu make magwithondekera mundu angitumwo ni Ngai abatie guka na watho wau wa Ngai riu hindi ria andu aya tondu ni gwituma metumire magire anja ya niki kiraturia niguo manjirie kuga ati tuthinikaga tondu guku thi ti gwitu na Ngai agituhete gwi gwake agikorwo ti gwitu ndo kiuria kio kiuria niga tuthinikaga tondu guku ti gwitu turi agendi na hituki tathikiriria hagakinya handu ati mundu urakwira turi agendi na hituki ukona ni agura Prado TX ni ukona ni agura na ni akanyumba ya gorofa 25 na kare ugenda rathie nona ni hage thina na ni agura mugunda eka 500 na atiriri o turi hau uguo turi hitukiri mundu angeigua ni egukua ndendaga acha ni atengera India na South Africa na handu akire kiagikue ndio he handu turathakirwo tareke tucoke thutha hanini uguo nigetha twanjie ndereti yo muthi
nigetha Ngai ombe mundu he undu wahanikite undu tuteragwo na giki undu niguo tuge ugiaga andu muno Ngai atanomba mundu eke njuge thiini wa ukinyaniru wa Ngai ni kwari na squad 7 ciakoragwo ikiruta wira na Ngai hau ni before Biblia ndari oro wa before mbere ya kirikaniro kiandikitwo ni kwari squad cigana 7 squad 7 squad ici 7 he timu yatongoragio ni ndenda twariririe yatongoragio ni witagwo Lucifer uyu gutuika ni aharurukirio riu ni tuheagwo rugano ni aharurukirio no tutiragwo ni atia gwathire riu ni arehire ka agenda atiriri tondu ici timu 7 ciarutaga wira ikiinamagirira Ngai ni arehire agenda atiriri tumagacenjanagia onake akainamagirira atiriri magacenjania uyu 7 ngina uyu wa kuinamirirwo akaingira thiini wa 7 magathi agatuika nigetha ena muoroto atiriri ati rimwe njikare haha thi urani ngoro ngikathia enda kurehe nyamu ino itagwo democracy na ni democracy ni democracy ukoragwo utawala wa shetani ni kuga atiriri tari mwana akerwo atiriri mwana ndakahutio ati no gacoka riri mwana thutha wakwa mwana ndakahutio gucoka guthii guikara atia gucoka kugia mutugo mwega acha ni guthuka riu Saitani riu Lucifer areheka ujenda kauguo ni ngatirwo na gukigia na andu amwe yani gukigia na amwe ti andu gukigia na amwe ao mekurumirira koguo gikundi kira kia 7 gikorwo gikimwe gitiriho gitigo ni skundi 6 na riri niwe ni ohora na gikundi gia kimwe koguo na niwe wari munene hari uguo koguo gikia 7 gitiriho acha hau ni ho Ngai athondekire athondekire mubango wa guthondeka mundu nigetha replace gikundi kiriku kiria kia 7 koguo andu mamenyage atiriri hindi ria mundu akoragwo akirugamirira Saitani haria ari ithenya ria Saitani koguo no nginya mungu gukoragwo namba no ari replace ria Saitani ndagithikiririe riu mundu Ngai akiumba yani Ngai akiamba agithondeka kuria kiumbe giki kiri ikaraga tondu kiumbe giki ni special giki gigwitwo mundu kiumbe giki ukiamba guthondekwo kuria kiri ikaraga niguo kuombirwo riua na ngina utuku mweri njata ndu ciothe maria tarikiriria riua na mweri riu ndenda nguonia riu warora thi yani turite kuma ikinya ria mbere gitumi kia Ngai aheane riua na mweri na njata nigetha cionanagie mahinda niguo katigo handikitwo niguo ngurie kiuria nigetha tumenye tu muthenya tutariki cigana ni turoraga mweri acha koguo kuringana ciugo icio o haria mbere Genesis imwe ni turite ndikaranyita na gutire ni ndigwite muhunjia aroka kuga ati tubuate ki yani tukarora mweri tareke ngwire ona kiria ngurenga hanini ri ungithio hane to kugweta uhoro ucio ri gutuikaga ati wewe muho taru andu aria mahotaga guthoma njatari ni maingagirirwo na njira nene muno na makerwo ati acio matihoyaga ki ti ahoya Ngai temetikitie maundu ma njata na ki na ngwiciria iyo ri iyo no topic ingi iyo ni topic ingi tathikiriria no twaheo riua mweri na njata cituteithagia kumenya mahinda na mathaa tondu riua ni rio ubatie kurora haria riri umenye ni thaa cigana kando na thaa ya guoko niguo taru acio no na makirora uguo riua makauga haiya ni thaa thita ni kiruru ria kiigana ndiganyita akarora riua haria riri ni tondu atiriri kuringana na Ngai muthenya umwe tareke ngwire thiku imwe ekendia kuga muthenya thiku ni kuma riua ria thwa nginya riua rithwe kuringana nau ria ratha haria na ria thwa aca kuma ria thwa nginya rithwe nginya rithwe na rithwe rithwe na nginya rithwe niki tondu nduma ni nguru kwi utheri tondu kwari nduma Ngai agiuka atia akirehe utheri nituranyitana riu maundu macio yani maundu koguo nduma ni ikoragwo wi nguru koguo gukaga nduma
wacoka gukagio theri tariu kwa muhiano kogo muthenya umwe tariu kuma kogo muthenya umwe ni kuma riwa ria thwa ngina muthenya ungiria riwa rithwe kuringana na Ngai ti kuringana riu na atiwitikio fulani riu ndio kuringana na Ngai riu no andu ni metikitie maundu kando riu kwa tariu nguko ni uguo tariu umuthi utungiria andu umuthi twiri magiwa twi sadi niguo megutwira thaa niguo megutwira no twi madi tondu riu agikorwo ithaa rithirire haria rithoire ri ni ndio na tuingirire madi no riu uguo niguo mubango wanga wa Ngai uguo niguo no riu he gitumi kiria giatumire mahinda mau mathogotho nigetha atiriri tuge angikorwo Ngai akugite muthenya ukiingira wike undu fulani ati he mithenya uhetwo atiriri ikiingira wikage undu fulani niguo no undu ucio gweka thaa thita ko no ukorwo hititie kando kuhitia koguo ni tukorwo turite watho-ini wa Ngai tungiremwo nginya ni gutara mahinda reke tucoke haha uguo thi igithondekwo ina miti ihuhagia nja irutaga oxygen ikoya carbon niguo ria ni ndahuhia ri na nja ri nio muti uroya niguo muti kiria nguhuhia nayo ukanjikiria yani kire kuhuhia njai nikio urabatara kuhuhia thiini tucenjanagia atia uguo tathikiriria gutire kundu kungi kuhana uguo ati matu-ini acha na riu gutire handu hangi mundu angihota guikara na riu andu mamenya uguo ahujia mamenya uguo manjire kuga ni tukacenjeria umwe ngori atiriri tagaguire tagurie muri wina mahitia acha nduri na mahitia muri Ngai akiumba ni ithu tuthogete kana wari na mahitia Ngai akiumba Ngai aumbire uria kwagiriire yani Ngai umbite mundu mukinyaniru no tugetha njira ingi cia mikira riu koguo ri thino igithondekwo ya mundu yani guikara Ngai niguo saitani aroka gukorwo kubishana na mundu no thini ya mundu nuri kwana thondekwo agenda ni pagan mana thondeka agenda tariu undu wa mbere ni mathondekete kindu gietagwo Babeli muoroto wa wariku wari gwika atia gwatuka marenda gukinyira Ngai mari guthi kwenga katiguo niguo ni muoroto wa andu aria honoku thaa ici niki guthi kwa Ngai agenda ni mundu no ndaranyita agenda ino yoka atia igakorwo imwe ya Babeli neno ya guthi kwa Ngai yani thaa ici uguo tareke ngwire he undu gwekikire tene mundu ni kuhurwo ahuragwo aremere Ngai unyite wega mundu ni kuhurwo ahuragwo aremere Ngai no ni gwakinyire hindi andu mahenererio maremere Ngai na niyo turi thaa ici uguo turemagira Ngai na njira ya kuhenererio gutiri mundu ukueire banga tariu tariu nguhe kwa muhiano kindu ta kihuthire ngurwe tondu ni ngwete na ritwa thiini wa Arawi 11:7 Arawi 11:7 ngurwe ni yoraganagirwo okondu kuria ati ukoragwo umuthi uyu kuringana na Nigeria ria andu mahetwo murume uguraga tene wakoraga riu big hari okero no nginya wiki atia umirie onde kuria yumire ukoragwo waga kuria ni gwika atia ni ukoragwo ha ni horiri jesi ithatu na cikio imoki-ini tondu marega kuria irio na bado marega kuinamira Ngai ciothe cia muhianano he mutumia waritio thiini ibuku ritagwo ria Maccabees mutumia wetagwo Recho ati ria maina kuina gwatikiriro kinene kiigire muci wa itura ria Rama ni ciana ikiuragwo bado ne ciuragwo ni mundu na ganiko nganu mundu ucio amoraga ni undu wa maregete kuria na kuhamianano riu icio uguo ni turaruta mbia tukagure tondu maheni ni moru ukira kuoro mucinga riu tutireka ati riu ithu turetengeria kuo icio uguo twikirwo mathabu ni ithu turetwara ni ukaremuta tigutwarwo tutwaragwo ati tuthi tukaremere Ngai kana turuwe na Ngai kana tukorwo twikinyume na Ngai umuthi uyu ni ithu twitwaraga kinyume na Ngai na riu
angĩkorwo maũndũ macio mothe ũguo nĩ mahĩtana na mũhunjaniaga anja nĩ kĩratũria nĩguo kwanjirie gũthondekwo citagwo atĩa ciama cia maheni tanyita wega ciama cia maheni yauma ha nĩ tondũ atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ wa mbere nĩ etũmire koguo hinya ũrĩa Ngai heanaga wa kũringa kĩama wĩho aca ndũrĩ ho ekũbindie kĩathĩa ekũbindie amenye ũrĩa egũtura gĩa arabu rĩrĩ angĩkorwo mũndũ ũyũ nĩ wa maheni na angĩkorwo mũndũ ũyũ tuge no wa iria-inĩ njuge ũguo bado iria-inĩ ti andũ othe maringaga ciama he kiwango kĩrĩa ũbatiĩ gũkinya nĩgetha ũtuĩke nĩ ũkũringa nĩ ũkũringa kĩama rĩu ũngĩkorwo ndũkinyĩte kiwango kĩu ũguo nĩ ũkũringa kĩama ũkũbindio fĩki ndũkanyita na nĩkĩo ũkoretwo tuge gũgĩkwo maũndũ matiganĩte tuge gũkorwo mũndũ akerwo atĩ ũkauge atĩ nĩ wĩkĩte ona ũkauge nĩ wĩkĩirwo ona tondũ bado nginya mwena wa iria-inĩ andũ aya matikinyanĩte kũringa kĩama nĩkĩ tondũ nginya mũndũ wa iria-inĩ tondũ he mũndũ ingĩkorwo ngiuga ũguo arigwo nĩ atĩa nginya mũndũ wa iria-inĩ he kĩwango akinya agakorwo no aringe kĩama na nĩkĩo hĩndĩ ĩyo twathomaga ibuku rĩa Deuteronomy 13 ũkerwo atĩ mũndũ angĩũka aringe kĩama na gĩkĩke kana arathe ũrathi nohi acoke akwĩre thiĩ ũka tũgatungatĩre ngai ingĩ iria mũtamenyete mũtikanathikirie mũndũ ũrĩkũ koguo atĩrĩrĩ nginya mũndũ wa maheni no eke atĩa no aringe kĩama tarĩu tũrore haha ũũ gũtungatĩra ngai ingĩ nĩ atĩa gũtungatĩra ngai ingĩ nĩ kũrĩra ngai ũrĩa wa ma ũgathiĩ gũtungatĩra no ngai ndarĩ ho ta Kamau ũguo atĩ handũ tũmũkoraga na rĩu nĩ kũrĩra watho exactly no rĩu andũ matingĩtĩkĩra ũguo nĩwona kũrĩra kĩrĩra kĩa ngai nĩkuo kũgĩa na ngai ĩngĩ tondũ ũmenye atĩrĩrĩ tũtirĩ na handũ ngai eho atĩ tũthiaga karumu hatirĩ handũ ngai eho koguo tũtirĩ atĩ rĩu nĩ karumu kangĩ tũthire toka gũthiĩ karumu kana ithe tiguo yani gũtirĩ atĩ karumu karĩa ngai arĩ tũkiuge atĩrĩrĩ ngai aikaraga Nyĩrĩ rĩu tũthire Naikuru kana tũthire Voi ti ũguo kũrĩ na tondũ ti ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ gũkũ gũtungatĩra ngai ingĩ nĩ gũcenjia kĩrĩra ũngĩaga gũbuata kĩrĩra kĩrĩa ngai athanĩte nĩ ũratungatĩra kĩ nĩ ũratungatĩra ngai ingĩ na rĩu ũgĩtungatĩra ngai ingĩ ngai mwene ciama ndagwĩka atĩa ũmenye mũtigũtwarana no ũmenye atĩrĩrĩ ta rĩu he rĩandĩko tũngĩthoma haha ũũ thĩinĩ wa Johana 10 Johana 14 Johana 14 12 Injiri ya Johana nĩ ũndũ wa rĩrĩ ũhoro ũcio tuge wa ciama Johana 14 mweri wa 12 nĩroiga atĩrĩrĩ ndamwĩra atĩrĩ o mama ũrĩa wĩhokete rĩ maũndũ marĩa niĩ njĩkaga we no ameke onake ona eke manene kwĩ macio nĩ ũndũ ndathiĩ gwĩ ithe witũ ta reke ngwĩre Jesũ arauga atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo wĩhokete Jesũ rĩ maũndũ marĩa Jesũ ekaga atĩ no eke manene gũkĩra macio na rĩu ũmũthĩ tũtirĩ na andũ marauga me thĩinĩ wa Jesũ mekuo matibatiĩ gũkorwo magĩka manene gũkĩra macio kũringana na maandĩko no nĩkĩ gĩkinyĩte ũmũthĩ ũyũ no ũbĩkire maũndũ nĩkĩ gĩkinyĩte atĩ kĩama kĩrĩo atĩ no ũbanganire na mũndũ auge atĩ ararĩ mũrwaru rĩu nĩ ahona nĩ tondũ wa atĩrĩrĩ tũtirĩ kwĩ Jesũ Jesũ ũcio mwene ciama icio andũ matirĩ kuo nĩ methondekeire yani ndingĩconoka ngiuga atĩrĩrĩ andũ nĩ methondekeire ngai wao na Jesũ wao na ũmenye atĩrĩrĩ
Johana 17:3 nĩ tũthomaga tũkona atĩrĩrĩ muoyo wa tene na tene nĩ kũmenya Ngai na ũrĩa arekirie. Angĩkorwo nĩ maũndũ macio merĩ nĩkĩ twĩkĩte tugakorwo tutire raini-inĩ nĩ tondũ atĩrĩrĩ Ngai twĩthondekeire ũngĩ kando twĩthondekeire witũ na Jesũ witũ. Nĩkĩo mũthĩ ũyũ ũmũthĩ ũyũ gũtikoragwo atĩ mũcirika ndũgua ndĩ mũndũ akiuga atĩrĩrĩ atĩ niĩ ndĩ mũcirika wa Jesũ. Kiugo kĩu ũguo niĩ ndakĩigua kuma rĩrĩa ndaciarirwo. Njiguaga niĩ ndĩ wa kanitha na niĩ ndĩ mũcirika wa mũhunjia mũno. Ona thikũ ici rĩ njia matuirwo tarĩ irabu cia mũbira. None gũtirĩ yani gũtirĩ mũndũ yani gũtirĩ mũndũ ugaga atĩrĩrĩ atĩ niĩ ndĩreka ũũ nĩ tondũ nĩguo Ngai augĩte. Ũngĩthomera mũndũ tuge maandĩko na mũthĩ tuge no tũkorwo na tũkĩaria maũndũ maya no tũkorwo twĩ na opposition nene mũno. Tondũ atĩrĩrĩ ũmũthĩ tũgĩthoma maandĩko uthomere mũndũ ũrĩa andĩko ekuga atĩ kanitha yao ndĩtĩkĩtie ũguo. Haiya ndĩranyita no mũthomera kĩ wa mũthomera rĩandĩko wa mũthomera ũrĩa Jesũ oigire ũrĩa kwandĩkĩtwo wa mũthomera ũrĩa Jesũ oigire. No nĩkĩ kĩratũma ũmũthĩ ũyũ atĩ ũgĩthomera mũndũ handũ agakwĩra atĩrĩ ithuĩ tũtiĩtĩkĩtie ũguo. Nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ twatigire gwĩka atĩa? Nĩ twatigire gũbuata ũrĩa Ngai athanĩte tũkĩanjia gũbuata ũrĩa kanitha citũ ciugaga na ũrĩa ahunjia aitũ moigaga. Rĩu rĩ ũndũ ũcio nĩguo Ngai arenda gũkinyithia mũico. Nĩguo Ngai arenda gũkinyithia mũico nĩgetha Ngai akorwo ena yani acirika matuĩke a Ngai. Tutige gukoragwo atĩ tũrĩ acirika acirika ang'ania ithuĩ tũkorwo tũrĩ au tũrĩ arũmĩrĩri a Ngai. Rĩu rĩ ũndũ ũcio ũgĩkĩka nĩ kuona ta mũndũ ũrĩa ũkoragwo kuĩte acirika tangĩkorwo sawa tangĩtĩkĩra ndangĩtĩkĩra tondũ wa rĩrĩ akĩrĩ o mũgũnda wake akĩrĩ wa thũkũmaga. Rĩu koguo atĩrĩrĩ na nĩ warĩaga koguo tũkĩheana ũhoro ũyũ ũguo andũ arĩa tuge andũ arĩa mathikagĩrĩrio atĩ nĩ ahunjia no mokĩre na ihenya mũno gũbinga tondũ nĩ mahutio na nĩ mona ta biacara yao ĩgũkorwo ĩgĩka atĩa ĩhatĩka-inĩ. No ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ he kĩndũ gĩtagwo ũrathi na ituĩka icio itihingagĩrĩria. Ta rĩu nĩngũkũ no ngwĩre kaũndũ kanini he handũ na haha ũguo Eldoret hetagwo Ragas itũra rĩtagwo ya Mũmbi. He hĩndĩ kwahanĩkire atĩrĩrĩ kwa 2018 maũndũ maya Ngai okĩte agĩthagathaga andũ nĩgetha manyite. He mũgumo wa gũire no gĩũkĩra kũgwa nĩ ũndũ gũkĩra nĩkĩ yani mũgumo wa gũire no gĩka atĩa no gĩũkĩra. Rĩu haha nĩkĩ ingĩrauga haha nĩkĩ tũikarangĩte ĩndũ mũgumo nĩ hinya mũno wĩkĩre riko hĩe kũringana ũrĩa ũkoragwo njiguana ndwetĩkĩrĩtio nĩguo no kũringana ũrĩa ũkoragwo mũgumo nĩ ũhana tarĩ ũndũ thubĩrĩkagwo tarĩ bigiji nĩ hinya mũno kĩndũ kĩogothanĩtie nĩ hinya mũno wĩke atĩa ũkorwo atĩ nĩ ũrahĩa na mũthenya ũngĩ gũikarangĩte ngoci gĩthũngũrie ũkĩanjia kũhĩa kuma igũrũ. Ndĩaria ũhoro wa ũndũ documented nĩ andũ a media ona haha kabete ũkĩanjia kũhĩa umĩte nakũ na igũrũ. No rĩu rĩ andũ mona ũndũ ũcio marauga nĩkĩ mageciria na ũhoro ũcio ũkahũrwo ũguo inyuĩ nĩ mwariboti na ũhoro ũcio ũkũhĩtũkĩte nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ. Andũ arĩa tuge mabatiĩ gũkĩra mataũre ũndũ ũcio kĩmeciria magakorwo matirĩ ho twakĩgũrirwo ithuothe twakinya ũhoro wĩgiĩ atĩ onokorwo nĩ Bibilia okorwo he maũndũ marekĩka matabatiĩ gũtirĩ na andũ marahota kũrũgama moige atĩrĩrĩ tũtibatiĩ gwĩka ũũ tũbatiĩ gwĩka ũũ. Nĩtwĩke ũguo tũrũgeitha coke tũcokererie nĩ mĩtambo-inĩ ĩrĩa wendete mũno mĩtambo tiĩngĩ mĩtambo nĩ ya Inooro FM ũrĩ mũciĩ wa Ũtugi no Tana njĩtagwo Mũgĩkũnjũ tabarĩra no ĩrĩa wendete ĩtagwo Kũrĩ Ũndũ na Hĩ twĩna mũndũ ũgwĩtwo Rucho Mwangi tũracokereria
nĩ thaa 5 na ina dakika 2 rĩu. Mugeni motae mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inooro FM. Nenganga kata pagi Nena Rusomon Dice on the track. Oh, baba ilayo dakoja kwena ime umarire atarega ine kwaria madio na gatoro uraga niende uragia kariki kiarire kenge na tondu we mundu mugo ndagurira uroyo nitithayo muna witu nirakiana ni gukuona notiraeya noro itwikari nginyanire nduraga na kigiriko kamutona thina uyu na tondu ni wakihutio ikara thitoranirie kiragia nikitumi mundu muthigwe thinike nigitikia murutani yathire na imaramari munjeria kunjira we okeka ndugatonga ucio ni urutani wa ihe wahunjiirio nyumba itu gitari kingi matano ni marei muraguri muraterera kunjira tene cio muretia mundu kunjire maya mathina me bururi turoreku ya muthingu na mwaganu marakwira iyo kwa rimwe sokiathedicio muhuko uraguri ndurihagio mundu mugonga na kioni uraririo cio ni muici kiugo kiroigo riotari na mwihoko wa munyanga nĩwĩkerewe wetho-inĩ na ũira-inĩ wa mũtũmbi kĩragia nĩ gĩtũmi mũndũ mũthigwe thĩnĩke nĩ gĩtĩkia mũrutani yathire na imaramari munjĩrĩra kũnjĩra wehokeka ndũgatonga ũcio nĩ ũrutani wa ihe wahunjĩirio nyũmba itũ Adoria mujaro igani ototheno atetiito na hĩndĩ ona mĩgũnda aragũra gĩakaga nyũmba karigwo kĩaragĩra andũ igũrũ rĩrĩa atagathiĩ rĩrĩa twaregire gwathwo nĩ kĩrĩra kĩa mũtũndi hĩndĩ ona ũyũ mathĩna mahumbĩrire thĩ ta itu anabii ona hunjia makĩrĩa mũrigo rũrũ makĩrigwo ĩrĩo teyo makĩambia kũruma ũmbi kĩragia nĩ gĩtũmi mũndũ mũthigwe thĩnĩke nĩ gĩtĩkia mũrutani yathire na imaramari munjĩrĩra kũnjĩra wehokeka ndũgatonga ũcio nĩ ũrutani wa ihe wahunjĩirio nyũmba itũ bathaũrĩra ndeto icio ngĩmenye nĩ atĩa gwathire koime maeni thutha ngĩraga ndĩ watho-inĩ kaĩ kwĩna ngarĩki gwĩhumbĩte rũa rwa ng'ondu tondũ ndĩrona o mũndũ aratũguũrĩria mandĩko nĩma nĩ kũrĩ maheni thĩinĩ wa ũhoro wa ma nĩkĩo mĩario ya kũnyenya ĩgatagatĩ ka ũma wĩnĩ kĩũmbe gĩa tũhũ thegethergetĩri wa thĩ nĩkĩo moigaga atĩ mũndũ ndagĩathĩka arĩ na mwĩrĩ kĩragia nĩ gĩtũmi mũndũ mũthigwe thĩnĩke nĩ gĩtĩkia mũrutani yathire na imaramari munjĩrĩra kũnjĩra wehokeka ndũgatonga ũcio nĩ ũrutani wa ihe wahunjĩirio nyũmba itũ gatagatĩ-inĩ ka ngano nĩkĩo tũtũre na thĩna andũ mathiage kwa rogi
gukuthi yaneke tumi mundu muthi kwatheneke nitikia murutani yathire na imaramari mujiaria kujira weoke kando gatoka ucio ni urutani wa ihe warujirio nyumba itu yaneke tumi mundu muthi kwatheneke nitikia murutani yathire na imaramari mujiaria kujira weoke kando gatoka ucio ni urutani wa ihe warujirio nyumba itu. Skyline Productions. Thank you. Ni Rucho Mwangi mena mundu gwitwo Ng'ang'a wa Kabari. Utani wa iheni niki ndio mahota kwambia kunyita uru ni utani wa aria matari watho anyita ndanyita utani wa andu aria matari watho ini niki nigetha Ngai ambie na Ibrahimu Ngai ambia na Ibrahimu amerire ketia andu marue na ruciaro rwake ruothe rukoragwo ni ruriruaga ruciaro rwake rwikaga atia ruruage na guo niho manjirie rugendo na Ngai. Thank you. Tuthi na mbere. Rugatiriri haria Ibrahimu he maundu mari mbere ya Ibrahimu tiguo maundu ma Ibrahimu ni afuatite no Ngai akianjia undu ngemu yani akianjia ruo oe ruriri akarubundithia maundu maria mothe Ngai endaga riu niguo ambiririe naki na irua kuo ruciaro rwaria maruaga niruo rwathire kuhewa watho age magitigwo ku nikiambiririe ciga ni 13 17 iria aria maruaga ni mathire na mbere kuheo ki mitaratara yothe ya watho age magitigwo ki ja riri riu baitoi ni aria maruaga no niguo kire ugitukanio kirira ki aria mataruaga riu ni pagani riu andu aya ange baigirwo kando ni mari na irira ciao itari cia Ngai uria wombire thi na iguru irira ciao cia guthondeka o tore tuga atiriri kwaga gutungatira yani gutungatira Ngai ingi ni ukorwo na kirira kingi kireganite na kianga na kia Ngai riri koguo andu aria maruaga riu nio andu a watho na andu aria mataruaga ni andu aria tuge yani nio matari awa na twakirirwo ni Paulo ati maundu macio mothe ni mathira ta thomera nigetha unyite wega hau thi nigetha rumbo ruguo thomera Galatia 2:7 Galatia yandikitwo nu Galatia yandikitwo nu oho Galatia 2:7 Roiga atiriri aca no makiria hindi iria monire ati ni nie ndatuirwo wa kuhunjia uhoro uria mwega kuri andu aria mataruaga o ta uria Petro atuitwo wa kuhunjiria aria maruaga ri tambokijie hau thi hau hena andu igana he murahunjiria andu aria maruaga no rege akahunjiria aria mataruaga riri mistake ria ingirire ni gutukania wewe waria maruaga ukamukira kirira kiria matarua tathikiriria kirira kiria mataruaga no maria ngurwe ni maria ngurwe kirira kiria maruaga matibati ndio ranyita riri ngakuya tiriri nigetha mathina matukore twareheirwo kirira kiria mataruaga tukiheo ati ni gitu taru kirira kiria mataruaga ciguru no gukorwo ciri ireraigi kirira kiria mataruaga mundu kuoya nyina ti thina no kirira kiria maruaga tiwega kuoya mundu gwika atia kuhutania na nyina no maundu macio ni meka atia ni maingirana ni matukana ungithoma Jeremia 2:25 Jeremia 2 Jeremia 9 Jeremia 9 tigiri
Jeremia Kenda. Jeremia Kenda. Mwali wa 25. Ira atia. Ngwire ora atiriri. Mwali wa 25 ora atiriri. Atiriri. Jehova ekugo. Matuko ni magoka. Maria ngaherithia andu othe aru aria matuikete ta matari aru. Tathikiriria. Mundu aru ai. Afati okufuata mitaratara ya andu aria maria maruite. Riu hara kurwa itirita rimwe. Kurwa itirita rimwe kana no ngamundu ni aruo muthenya. Ndocokagirwo. Riu gufuata mitaratara ya andu aria maruite ni kuhingia watho uria kuma riu ni kuhingia watho uria Ngai athanite kuri andu aria maruite. Riu ngikorwo we waruire no nduhingagia irira iria Ngai athanite we ni yoroka kwirwo ni ukaherithio andu aria maruite no matikaraga na mitugo ya andu aria aru. Niĩ nigetha tuingire kiherithio-ini kiu uguo niguo mafundisho matukanirio. Unjua kwina injiri cigana? Igiri. Uhoro ucio ni turiuka twariririe. No tondu uhoro ucio tutingĩwarĩrĩria mbere tutambĩte kumenya kĩrĩra kĩa Jesu. Tondu kĩrĩra kĩa Jesu nikĩo gĩkuithagio mĩrigo yothe. Tareke ngwĩre kĩrĩra kĩa Jesu nikĩo gĩkuithagio nginya ũringi wa ciama wa maheni. Katika jina la Yesu. Ndĩrĩ wakora ni hinya muno na ndũrĩ yani ni hinya muno kore atiriri andu angi mareka ati ciama icio cia maheni okorwo ni ciama mundu akoragwo tuge ni murogi akorwo ni murogi ni thikũ ici murogi athonde etagwo ndagĩtarĩ niguo te ndagĩtarĩ kutoka Kongo rĩu handu bauge murogi ni metha harĩa rĩtho ndĩrĩ ndagĩtarĩ wa kienyeji ucio ti murogi eni rĩu wakaje kwĩrwo atia eti mganga ndagĩtarĩ rĩu maundu magoka tuge maundu matukanagia hare he Jesu na hau niho murango uhingukite wa imaramari. On that note hedi jirigeta gukorwo ndi mtandao-ini agithi gikora kamwe kahuni gekaga magic magician mathaka na hakiri cia andu ndui ni guthaka na hakiri cia andu ruigaga atiriri ni aragiwo muno we ekaga tideka gugwa tene getha ekaga magic icio which I understand cia gukenia andu na cia entertainment no ni akoragwo ni ahunjia muno makimuthaitha etikire kumonia ki magic icio ni getha nao mekage atia mahuragire no igwe ekaga cia ku entertain tale matukoraga cukuru magoka makora mundu arenda kumenya uguo ekage ki Itudu mundu hatiri handu ona hamwe rokanira na Ngai tondu turi natiriri ungikorwo wi wa Jesu no arakuhuthira no uringe kiama gozo gite ona ike maundu manene gukira macio etiguga riu githikiririe thina wothe na ndakwirite thina wothe umaga heu uma he Jesu no arakuithio igenyo ciothe yani fituko ciothe simaga yani andu maugani ni Jesu na Jesu akahunjio ta etho ya Ngai atia ngũria mothe ati Ngai ni aregete yona uge Jesu ni atikiri tondu Jesu ari ithe Jesu ndaroiga ati maundu maria augaga no maria Ngai athanite niguo riu maundu ma moka makuithio Jesu makuithio na Jesu na njira iriku ni tondu wa mbere atiriri Jesu ndoikaine na tungipio nigetha tuhote guteithura andu aria mekoraga maheni-ini no nginya kiu mafundithagio kiu mafundithagio na njira ya maheni no nginya mafundithie na njira njega nanyita yani atiriri angikorwo andu mahenagio njira ya Nairobi ni no ungika ati nigetha uteithie andu umenye no urage mundu ucio yani no urage muhenania rucio haumire ungi niguo ugwika atia ubatie gufundithania atiriri andu mamenye atiriri kiu andu mahuthagira kana kiu andu mahenagio nakio makimenye wega niguo na hena maundu meri Jesu ti muthamaki Jesu ti muthamaki Jesu niwe uthamaki hena tofauti weti he ti king in a kingdom
On exactly. Jesu ti mugi. Jesu ti mugi. Ni ugi. Niwe ugi. Jesu ti muitĩrĩrie maguta. Niwe maguta. Ndio kora nyita. Icio ni ciugo ũtangĩkora kanitha. Oh. Ndiko nyita. Wambe nyita maũndũ maigana? Matatũ. Na twĩ hau ũguo angĩkorwo Jesu nĩ ũthamaki Hĩndĩ nĩ kũma address ta ũthamaki wa thayũ. Kana ũthamaki wa Ngai. No ti mũthamaki wa thayũ. We nĩwe ũthamaki wa thayũ. Wa thayũ. Kana nĩwe ũthamaki wa Ngai. Na toguo ũhoro wĩgiĩ ũthamaki no nginya tuone atĩrĩrĩ, koguo ũrĩa twĩ naguo nginya woteti nĩ handũ hathiĩte ũru no bado nowe cause nĩenda ũnyite wega nĩyo kabĩte gũkũĩria no yothe. Koguo akĩarĩrĩrio andũ mabatiĩ gũtega gũtũ wega. Ũndũ ũcio ũgethathaũrwo nĩkĩ kĩarĩire kĩngĩ andũ mabatiĩ gũtega gũtũ wega nĩgetha maũndũ macio mothe meke atĩa makorwo magĩkinya mũico na tũtuka tuothe tũkorwo tũkĩhingwo. Nĩ tũtuka tũrĩkũ? Twa ndini. Twa ndini. Tathikĩrĩria haha ũguo. Koguo ũthamaki ũngĩ ũthamaki ũrĩa twĩ naguo woteti wethe wau thĩ wa ũthamaki wa Ngai. Koguo nĩgetha he ũndũ ũthiaga tũngĩrega gwathwo nĩ ũthamaki wa Ngai nĩguo Ngai twĩtĩkagĩria twathwo nĩ ũthamaki wa nduma. Koguo tũngĩenda kũnina ũthamaki wa nduma ti gũkĩra tene tũbange raini. Nĩ gũcokia ũthamaki wa Ngai wa nduma ũthire. No angĩkorwo ti ũguo tũgũtũra tũcenjanagia irima na irima kana nduma na nduma. Ta rĩu gũtirĩ ta rĩu gweke ngwĩre ndikũgwetete hau mĩgumo atĩ ũkagwa na ũgokĩra no andũ magakira ũguo. Mũndũ ũgwĩtwo Njoroge wa Trocadero rĩ koragwo kũ mwena ũcio wa Eldoret nĩetĩkanĩria na ũhoro ũcio. Kwahanĩkirie. Ndangĩndagwendia gũtangira mwaka tondũ ũndũ ndĩramenya wega biũ. He ũndũ ũroka na ũndũ ũyũ ũroka nĩ ũkũnina ũteti na ndini. Ũndũ ũroka ũkũnina ũteti na ndini. Na nĩ ũkũnina ũteti na kĩ? Na ndini. No ũkũnina ũteti na ndini. Na mbarĩ ya nduma nĩ ũyũ ũguo mũndũ yani mũndũ wĩ nduma-inĩ wega yani mũndũ reke ndĩre kũhũthĩra nduma tondũ andũ nĩ mekũrigwo atĩ kana nĩ nduma ĩno ya kũhoria mbarumbu kana kũhoria thitima. Ngerie ũhoro wa wĩgiĩ andũ a Freemason nĩ moĩ ũhoro ũcio wega na andũ arĩa me mwena wa Ngai nĩ moĩ ũhoro ũcio wega no andũ arĩa me 50-50 no marigwo nĩ story ĩrĩkũ. Rĩu gĩthikĩrĩrio gwati andũ arĩa me nduma-inĩ ingĩũkĩra kwaria ũhoro ũcio megũkĩra kũhũra tondũ ũmenye andũ matiũĩ koguo mangĩũkĩra kũhũra nĩo mekũgĩa kura nyingĩ kũngĩra. Tondũ andũ matirĩ nginya na kuruta ĩyo koguo matingĩkũhũra nĩgetha ndũkamathũke matingĩtindanĩra nawe nĩgetha kĩrĩndĩ gĩtikaguũkĩrwo. Kana rĩu mokĩrĩ ũguo mena kuguo makauga matingĩkũhũra direct no nĩ marĩaragia na hau makauga maũndũ macio rĩhĩ nĩwanyita no gũtirĩ hĩndĩ magoka atĩ moke atĩ tuge twarie haha ũguo rĩu tũkorwo tũrĩ atatũ mũndũ uge hau nĩ ũrahenania nĩ ũndũ wa haha na haha. Ta rĩu maũndũ macio mothe ũguo tũkĩaria gũtirĩ handũ ngũikara thome ibuku rĩngĩ tĩnjũke na dictionary. Maũndũ macio mothe ndĩrataria ngũruta kũ ngũruta Biblia-inĩ tũratathi tũrĩa twakũnjirwo nĩ ahunjia mũno mũno nĩtuo twendaga gũkũnjũra tondũ he tuo twakũnjirwo na nginya he handũ igua atĩ anjia vacina ũngĩanjia vaci ĩyo igũrũ wakorwo ũhoro ũcio ndũratwarana ndũraringana ũhoro ũcio ũkĩ ũthirĩte. Tũtũrore haha ũguo tondũ Kenya kwĩna ũhoro wĩgiĩ ũteti na he ũndũ ũmwe ũkoretwo ũgĩkĩka tondũ kĩũndũ gĩkĩ ũguo kĩ guoko-inĩ kwa Ngai atĩa nĩ gũkinyire handũ Ngai akĩndikĩrĩra mũndũ wothe ũrĩkayagĩrwo nĩ nyũmba ya Gĩkũyũ. Ndauga ũguo tũtiraria rũthiomi rũrũ nyũmba ya Gĩkũyũ mũndũ ũrĩa ũrĩkayagĩrwo atĩ ũka ũtũhonokie kuma kwĩ nyũmba ĩno kuma ũteti-inĩ kana kwĩ mũndũ ũyũ ũratũgia nyũmba yothe yani mũndũ wothe ũrĩkayagĩrwo Ngai nĩ arĩhakikicaga nĩ ajoini ũrĩa ũratũhũra. Atĩ nĩ arĩhakikicaga nĩ ajoini ũrĩa ũratũhũra yani ũrĩa ũratũhũra tuge tarĩu okorwo nĩ tani nĩ mwangaĩra njoke ndĩmũhonokie ũcio ũramũhũra rĩ ũgoka mũjoini ũgekora nĩwe rĩu tũranyitana nake nĩ gũthiĩte ũguo
athikiriria kwa hindi andu makaya moiga muthamaki ule wari ho mbere oke ameke atia amateithie okire ku akire akinyitanira na ule watuhura kana okire akinyite twathire atia ndotire twateithika twagwathire atia ndokire akinyita mbaru uria niguo ukiuga atiriri andu makiuga atiriri ng'ania gwe gitikia yui nigetha okai atuteithie okire akijoinio o ucio mundu wothe wina igweta wina kaundu ngiuga gikuyu-ini ajoinire urenda kuga nginya wa munyoro oima US ya gukaiki tathikiriria he undu bari andu mane njugi muno njugi mekaga atiriri mangikorwo me mweno umwe wothe uteti ni ukwaga cama okay moyaga umwe wao makamwira wikara mwena uria tuhurage nigetha andu matikagie na riciria ringi ria guturira ithuothe koguo umwe akaumana haha uguo arumagia ya methe-ini we agaikaraga nja arumagie ki niguo Daniel akirathagire atiriri uthamaki wa Cuma utukanite na riumba nduganyita yani atiriri uyu akiuga uyu agabinga koguo andu othe me kiondo kimwe no riu andu mehenetie atiriri handu tukaire Ngai atuhe muthamaki turahenererio ati Ngai ugite ni ngina na bia maheni magokira makauga ati Ngai ugite nu ati Ngai ugite ni ng'ania Ngai ugite ni ng'ania no uhoro wa mane atiriri Ngai arenda acokie uthamaki wake guku thi wake nigetha guku thi gwikagwo toria gwikagwo ku iguru riu reke tucoke haho tucoke tondu nona wa Jesu koguo no anyita Jesu ni we centro ya maundu mo na nikio atiriri mundu akibuthuka andu aria marabuthuka kanitha magathie kwiyetha waigua mundu akiaria na niagitigire Jesu niguo akaja kuga Jesu niki kia maria no ukarigwa atiriri agithire na kwaria uhoro ucio na kuu niki handu angigitigire naguo no reke njoe kuire mundu uria aroimaga ati kanitha akauga ni ndaumire kwa Jesu nyambe nyanirire Kenya ng'ima na andu othe maratuigua mundu ucio ndaumire kwa Jesu oimire irima akigwa ringi gitumi niki oimire kana tuge oimire rugio iguru akigwa riko ni tondu wa riri kanithari hau imire tuna prove ya kuonania ati ha Jesu koguo mundu ni atige kuga aumire kwa Jesu ndigoroni niranyita ni tondu atiriri maundu koguo oimire Jesu ndafuatagwo na mundu no ugiate hihi ni afuatagwo ariagwo na miromo ariagwo na ki ariagwo na miromo ngoro cikuraya ndafuatagwo umuthi tungitukuigira injiri ya Jesu uri ugire taru ni twagirie kugweta kaundu kamwe tukirora ngeithi tu tubatie kuraia kana andu methayo niguo na tukirwo ni Luka 15 ati itura riothe turitonya tugitwara injiri tukoragia andu kana methayo umuthi ni gwakinyire riu andu moiga mothani agocwo Jesu akumio icio ni citu koguo mundu angikorwo ati ari kanitha yaugaga Jesu akumio mundu ucio ndakeciria ati ari kwau ari kwa Jesu tondu mundu uga atiriri ni ndaumire kwa Jesu ngithie ku mundu uga ati ndaumire kwa Jesu ni ndirathie kwiyetha andu manyite wega mundu ndaumire kwa Jesu na ni ndenda tuhutie hanini uhoro wigie Jesu nigetha andu makuukirwo wega atiriri mundu ndaumire kwa Jesu na nikio kuguo witanagio na Jesu nikio kuna ciama cia maheni ni kiama kiriko Jesu aringire kia maheni hatiri gutire taroke guria atiriri na kiama bado gikiringwo kiama he andu makiroraga taru ingiringa kiama wikore gwaku nyumba we kuona benefit ya andu na huthira bia kana tiguo we kwanje kuona atiraia na ingiria kauge kauguo nona bia ndingihuthagira nuru atiriri ndurarora gitumi kana hinya wa gwika uguo
nduraurora na njira nguhĩ nĩ atĩrĩrĩ he handũ Jesu kũthĩra mĩgate 5 na thamaki 2 ahũnirie andũ arũme 5,000 ũtatarĩte ciana na atumia ĩtiguo niguo kĩama kĩu andũ maugaga nĩ citorĩ cia njamba kana maugaga nĩ ũhoro wa ma mereko tugaga nĩ ũhoro wa ma na rĩu rĩ atĩrĩrĩ angĩkorwo kĩama gĩ gwathiria atĩa kĩama gĩ mĩgate ĩno 5 ĩkĩhũna andũ 5,000 na he Jesu baadaye nĩ acokire kumwa andũ yani andũ makimuma thutha akĩmera atĩrĩrĩ inyuĩ nĩ njũĩ mũtiranjetha nĩ ũndũ wa mũranjetha nĩ ũndũ wa mĩgate nĩ mũrarĩire mũrahũna na mĩgate ĩrĩa yacokire kũrogotwo hau nĩ yarĩ mĩingĩ gũkĩra ĩrĩa yarĩ ho mbere tondũ ikaba 12 mĩgate 5 na thamaki 2 mĩgate 5 nĩngĩ nĩ yahũrĩtwo maita eti mĩingĩ ko andũ aya marĩire kĩ andũ aya marĩire kĩ marĩire indo nini iyo ĩngĩ ĩgĩtigara no nĩ kĩ gĩkĩ marĩaga nĩ kĩ gĩkĩ marĩaga nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ ũhoti wa Ngai watũmaga ũndũ ũyũ wothe ũhanĩke na ũhoti wa Ngai ti gũthira wathirire nĩgetha mũthĩ twarage tũhũtĩte nĩ kuga atĩrĩrĩ province ĩmwe tuge ta Rift Valley no ĩrĩme irio Kenya remo nĩ kũnina nĩkuo no rĩu ũmũthĩ nĩ ũndũ ũrĩa tũika tũhutatĩire Ngai ũguo na tũtiũĩ Ngai nũĩ tũrarĩma Kenya ng'ima na tũtiũĩ no tũracaria irio kuma mabũrũri mangĩ ciũke tũrarĩma na tũkahoya yani imagine bũrũri wĩna tĩri ta ũyũ ũtuĩkĩte nĩ gũkombaga mbia nĩ gũkombaga mbia nĩgetha atĩ ũhote atĩ mahote gwĩka atĩ kwaga bara kũrĩha aruti a wĩra ũguo nĩ gũkomba makombaga ũcio nĩ mũtino mũnene tũcoke haha ũguo kũringana na ũhoro wa ma na ti kũringana na ndini ũhoro wa ma Jesu atanoka gũkũ thĩ arĩ kuo thĩ tanombwo no nĩ gũkoragwo na thĩna tondũ hĩndĩ ĩrĩa gũkũhunjio kwaragĩrĩrio Jesu mĩaka 33 peke yake gũtiaragĩrĩrio atĩ Jesu rĩrĩa arĩ kuo na nĩ rĩkũ meini angĩkorwo Jesu arĩ kuo tareke ngũhũthĩra example atĩa Jesu arĩ kuo tene agĩkĩra mĩaka mĩingĩ agĩũka mũndũ akĩnina mĩaka 33 agĩcoka ũrĩa arĩ rĩu kũrĩ atĩrĩrĩ nĩ hameini nĩ ũrĩa nĩ mĩaka ĩno 33 kana nĩ ũrĩa atũire ngina ũmũthĩ ũrĩa arĩ nĩ tũringithania na rĩrĩ na icera niĩ nĩ ndoka icera gwaku thikũ 3 no gwĩ kũrĩa nderekete kũrĩa ndoimĩte nĩ kwenda atĩa no menye wĩ gwakũheo kamũtugo ũikara nako tuge ũngĩkora gwakwa ndinyua thigara nawe nĩ ũnyuaga nĩ ũgũthiĩ na nĩũkũnyua kweri aca ũkũhinya thikũ ici icio 3 wauma hau rĩngĩ atĩa ũthiĩ na mbere rake ongera kĩraiko gĩakwa koguo Jesu mini yake arĩ ũmũthĩ tũngĩũria kĩũria kĩu kanitha no heo anja make wĩrwo arĩ mũraika wĩrwo arĩ Ngai wĩrwo arĩ roho wĩrwo maũndũ maingĩ no tũngĩcoka Biblia-inĩ Johana 1 ibuku rĩa Johana Johana injiri Johana Johana 1 mũhari ũrĩkũ Johana 1:14 ũngĩanjia mwe ĩrauga ĩrarĩria ũhoro wĩgiĩ ũhoro rĩga atĩrĩrĩ ũkĩambĩrĩria ũhoro warĩ o kuo naguo ũhoro watũire o harĩ Ngai naguo ũhoro warĩ o Ngai na nĩguo ũnyite atĩrĩrĩ he ũndũ ahunjia hau matanyitaga Johana 1 nginya verse 13 ĩrarĩrĩria Jesu ũhoro ndĩrarĩrĩria mwĩrĩ ũyũ witũ ĩrarĩrĩria Jesu original form ĩrĩa atũire nayo atanoka gũkũ thĩ ũho Johana 1:14 koiga atĩa
rigatiriri we uhoro ri gigituika mundu agiturania na ithwe aiyurwo ni utugi no horo uria wama na ithwe tukionera riri wake riri ota wa mwana wa mumwe oimete kuri ithe. Koguo Jesu atanoka guku thi ari uhoro we niwe uhoro wa Ngai nuri umuthi uyu nitujagirio Jesu niwe uhoro wa Ngai. Jesu niwe kiugo kia Ngai na gukagwo yani gukagwo kene kwarathitwo ungithoma ibuku ria Mika Mika 5 ndauburia Mika ndeho Mika 5 ehe Mika 5 tathoma igiri girero igatere no riri we Bethlehemu Efirathari ona haria we munyinyi muno thiine wa mihiriga ya Juda gwaku nikuo gukoima mundu iguru riakwa na niwe ugatuika mwathani oko Isiraeli nake kihumo giake ari oho o tene na tene ona mindi na mindi. Tathikiriria koguo Isiraeli kuri Isiraeli Bethlehemu Efiratha nigo goka mundu nake kihumo giake ari ho kuma tene digora nyitha koguo atiri ni kurarathwo ni gugoka no kihumo giake ari kuo eki koguo ti mugeni uhoro no ni ogoka eka mundu riri Jesu maita maigana he Jesu ekiugo na Jesu egaturume maita maigana hindino ena mwiri ahana ta ithuo guo ari okite gaturume no riria yothe atuire aturite kiugo niki haria etutierwo uhoro agituika mundu tathoma Johana 17:20 Johana 17:20 20 rigatere nige tia oike ndirahoera pole uguthoma Johana 17:5 17:5 rigaterere na riu awagocithia nie twi hamwe nawe mwene no riri uria na riri uria twatuire naguo hamwe nawe tene thi itanagia. Koguo Jesu arenda acokio uria ari tene ni arikia wira ndirauga baba ni ndarikia wira no uria ndari twaturaga nawe thi itanagia njoki uguo. Koguo Jesu kurikia wira acokio ki uria ari na uria ari ari uhoro koguo umuthi uyu mundu muriteku wega no atanye guthi iguru one Jesu ahana u acha kurigara uhoro ucio ndikarwata uko wega mbere ni uhoro agituika mundu ani na miaka 30 thiri arikia wira akiuga atia acokio riri wake wa tene uria wake ambiriria tene ni ari na mwiri acha ari uhoro koguo ugigwa andu matuheaga story athire matuini akiona Jesu to ni kuingi ningi moigete uguo tene obokete taruona ndikwenda kuko ndume gukumita ndawa iria ndume kumakora riri kuga karari ngathe yake ndangaki no no atia Jesu acokire ki riri wake uhoro agicoka uhoro na ungithoma 16 he ndaugaga atiriri i muhari wa 16 John 16 ugeje 10 muhari wa 10 kethie kenginya ho ne honde na uhoro wa uthingu ni undu na uhoro wa uthingu ni undu ndathie gwa ithe witu na muticoka kunyona na hau uhoro wa cira ni undu munene wa guku thi ni arikitie gutuirwo ni uragwenda hau 10 rauga atiriri ndathi gwa ithe witu ni undu ndathi gwa ithe witu na muticoka ki kunyona he hangi ndenda riu kindire uhoro ucio ni kunyona atia andu matikauya ati to ni athire riu tutimuona tareke thikiriria thoma Johana 14 waje 15 ikurugite 14 ikwaje 15 mari wa 15
akorwo ni munyenda ri murimenyagirira mathani na kiugo kiu ni kiega tondu no kihinge no gituteithie kuhinga nduka cigana ona ungigithoma wega okorwo ni munyenda angikorwo mundu ni endete Jesu murimenyagirira mathani makwa mundu ucio no nginya akorwo akirumirira mathani na nie ni ngahoya ithe witu unyite wega mundu ucio wamenyerera mathani ni umurerwo ni ukahoerwo ithe witu nake ni akamuhe muteithio ngi yani mundu ucio menyeire mathani ni ukahe muteithio ki muteithio ngi aikarage na inyuĩ tene na tene na niwe roho ria wama uria utangihota gwitikirwo ni kirindi gia guku abota bokinye hau roho cio wa mai ndangĩtikĩrwo nĩkĩ nĩ kĩrĩndĩ gĩa gũkũ kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ nĩ andũ arĩa matarĩ mathani-inĩ na nĩkĩo harĩa werwo atĩrĩ okorwo nĩ mũnyenda mũrĩmenyagĩrĩra mathani makwa na niĩ nĩ ngahoya baba amuhe mũteithio ũngĩ ũrĩa ũtangĩtĩkĩrwo nĩ kĩrĩndĩ koguo ũtarĩ mathani-inĩ ma Ngai roho wa Ngai ndũngĩamũkĩra athikĩrĩria nĩ andũ aigana mena roho na matirĩ mathani-inĩ aingĩ roho cio methe no wau tũthiĩ na mbere kwiga atĩrĩrĩ ndangĩtĩkĩrĩka nĩ kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ nĩ gũkorwo gĩtimuonaga ona gĩtimũĩ inyuĩ-rĩ nĩ mũramũmenya nĩ gũkorwo nĩ atũire ona inyuĩ na nĩ akamũikara o ngoro-inĩ thĩinĩ nĩguo ndikũmũtiga ta ciana cia ngũriai ndikũmũtiga ta ciana cia ngũriai ndikũmũtiga ta ciana ndikũmũtiga ta ciana cia ngũriai nĩ gũka ngũka kũrĩ inyuĩ kũrĩ inyuĩ thĩinĩ kũrĩ inyuĩ gũtigaire ihinda inyinyi kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ kĩage gũcoka kũnyona tathikĩrĩria gũtigaire ihinda inyinyi kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ kĩage gũcoka kũnyona ĩndĩ inyuĩ mũrĩnyonaga na tondũ niĩ ndĩ muoyo inyuĩ na inyuĩ no mũtũre muoyo tathikĩrĩria Jesũ oigire atĩrĩrĩ nĩ arathiĩ no nĩ egũcoka na atĩrĩrĩ tondũ nĩ athiĩ na nĩ egũcoka kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ gĩtirĩ mũigua yani gĩtirĩ muonaga nĩ atĩ haha arathiĩ rĩrĩa Jesũ arĩ gũkũ thĩ ũguo nĩ onagwo nĩ bunda ĩrĩa hingũrĩire maitho ũguo nĩ yamuonaga rĩrĩa Jesũ arĩ gũkũ thĩ o tũrĩa tũrũmagwo nĩ rwagĩ nĩ arũmagwo rĩrĩa Jesũ arĩ gũkũ thĩ onagwo nĩ kila kĩndũ no nĩ gwakinya handũ tondũ nĩ arĩkia wĩra ũrĩa atũmirwo aheirwo acoke riri-inĩ ũrĩa arĩ naguo thĩ itanagĩa riri-inĩ ũyũ ti ũndũ ũngĩmuona koguo no muonire ũmũĩ ta rĩu kwa mũhiano angĩkorwo nĩ ũĩ atĩ mũndũ oima gũkũ ta rĩu tuge he mũndũ mũkoragwo nake gũkũ oima gũkũ gũtuĩka mũtangathi akorwo mũthigari na gũkũ nja koguo mũndũ ũcio ũngĩthiĩ na harĩa mũndũ ũrĩa mũĩ noyo ũngĩmũmenya ta rĩu rora haha ũguo Jesũ nĩ oiga nĩ egũthiĩ na acoke ngĩkora nyita no kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ gĩtirĩ muona rĩu ũmũthĩ ũyũ tũhunjagĩrio Jesũ tũhunjagĩrio Jesũ igũrũ no Jesũ abatiĩ rĩu acoka riri-inĩ ũrĩa wake yani wakĩambĩrĩria aikarage kũrĩ andũ othe aikarage kũrĩ andũ othe no ũmũthĩ ũyũ tũhunjagia Jesũ kana kũhunjagio Jesũ ũrĩa wĩ matu-inĩ not omnipresent yani tũhunjagia Jesũ physical not Jesũ kiugo tondũ rĩrĩ Jesũ aracoka kiugo na Jesũ acoka kiugo kĩa Ngai kiugo kĩa Ngai gĩtiriũkaga gũkũ thĩ koguo Jesũ arĩkoragwo gũkũ thĩ rĩu gĩkĩ gĩkwĩre nĩ kwathire ũguo Jesũ agĩcoka kũrĩa agĩcokio kiugo na kiugo kiu gĩgĩtũmwo thĩ na hinya wa Ngai gĩatũmwo thĩ gĩkĩrangĩrĩrio thĩ gĩgĩtiga gũbuatwo ũmũthĩ ũyũ tũgĩtiga gũbuata ciugo iria njathani na kiugo kĩrĩa Ngai athanĩte nĩkĩo Jesũ na wĩkĩra ũndũ ũcio nĩgetha andũ manyite wega matikarigwo atĩ Jesũ nĩ aroka kiugo atĩa reke tũthome maandĩko tuge ta merĩ rĩandĩko rĩa mbere rĩ Johana ĩno bado 14 ũngĩthoma kwanja 6 reke twambie mbere
Tambĩrĩria cigana. Twatanjia mbere. Kwambĩrĩria ithano. Ukiambia wambie ĩmwe. Okay. Wambie ĩmwe. Mũtigatangĩke ngoro nĩ mwĩhokete Ngai na niĩ mwĩhoke. Nyũmba yawa kwĩna itũũro nyingĩ. Gũtangĩri ũguo ingĩre kũmwĩra nĩ gũkorwo ngũthiĩ kũmũthondekera handũ. Na ndathiĩ ndamũthondekera handũ nĩ gũcoka ngacoka ndĩmũtware mũgaikarage o harĩ niĩ nĩ gũkorwo harĩa ndĩ ona inyuĩ mũgĩage. Nĩguo harĩa ndĩ. Nĩguo harĩa ndĩ. Nĩguo harĩa ndĩ na inyuĩ mũgĩage ho. Na kũu ngũthiĩ nĩ mũĩ njĩra yaku. Ndĩrenda kũruga kiugo kĩu. Na kũu ngũthiĩ nĩ mũĩ njĩra yaku. Tũthiĩ na mbere. Toma akĩmwĩra Mwathani. Toma no. Nĩ mũndũ ũrĩa ũtetĩkagia. Ndenda rĩrĩ. Ndenda manyite wega atĩrĩrĩ. Ndereti ĩno tũramĩarĩrĩria tũramĩarĩrĩria na kiwango kĩrĩkũ to ndereti o ũguo. Toma nĩ mũrutwo wa Jesu. Nĩguo. Toma ti mũrutwo. Nĩguo. Tathoma hau. Toma akĩmwĩra Mwathani ithuĩ tũtiũĩ kũrĩa ũgũthiĩ nayo njĩra rĩ twakĩmĩmenya atĩa. Njĩra rĩngĩ ĩyo inya na kũu ngũthiĩ. Okay. Na kũu ngũthiĩ nĩ mũĩ njĩra yakuo. Toma akĩmwĩra Mwathani ithuĩ tũtiũĩ kũrĩa ũgũthiĩ nayo njĩra yakuo twakĩmĩmenya atĩa. Ndabokinyia hau. Jesu aramwĩra nĩ mũĩ njĩra yakuo nĩ mũmĩũĩ. Toma koiga atĩa? Njĩra yakuo matimĩũĩ. Rĩu nĩ ũramenya na nĩ ũragwa. Tondũ haya tĩrĩ na njĩra igĩrĩ nĩ ũndũ matirora conversation ĩyo atĩ Jesu arauga kũu ngũthiĩ nĩ mũĩ njĩra yakuo. Toma koiga atĩrĩrĩ ithuĩ tũtimĩũĩ. Nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ haha? Tondũ haha rĩu nĩho ũhoro wa Jesu wanjagia kũritũha. Tondũ atĩrĩrĩ Toma nĩ anyitire. Kũringana Toma nĩ aranyita. Arauga atĩrĩrĩ tũngĩkĩmenya nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ nĩ niĩ njĩra na nĩ niĩ ũhoro ũrĩa wa ma na nĩ niĩ muoyo. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkinya gwĩ Ithe witũ atokeire harĩ niĩ. Niĩ mũngĩramenyete awa onake. Tũthiĩ na mbere. Rĩu thutha ũyũ mũgũtũũra mũmũĩ ona kũmuona nĩ mũmuonete. Tũthiĩ na mbere. Tathiĩ na mbere. Philip akĩmwĩra Mwathani tuonie Ithe witũ na nĩ tũkũiganwo. Nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ githĩ ndũire na inyuĩ hingo ĩigana ũũ nawe Philip ũkaga kũmenya. Mũndũ ũnyonete niĩ nĩonete Ithe witũ. Abokinyia hau ũguo. Philip nĩ aranyita. Aca. Toma nĩ twatiga harĩa nake ndaranyita. Ta njĩra atĩrĩrĩ injiri ingĩakinyirio nĩ Toma na Philip kũngĩathire atĩa? Kũngĩarĩ gũtukanu. Nĩ arutwo matianyitire wega. Koguo rĩrĩa ũhoro ũgĩũka gũthogothwo koguo nĩ gũthiĩ mathiĩte. Atĩa tondũ rĩngĩ tũcoke hau he Toma. Jesu arauga kũrĩa ngũthiĩ na ndenda andũ manyite wega. Kũrĩa ngũthiĩ nĩ mũĩ njĩra yakuo. Kũrĩa ngũthiĩ nĩ mũĩ njĩra yakuo. Toma akoiga tũtiũĩ. Nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ haha? Nĩ tondũ kĩrĩa Toma arerwo tikĩo areciria. Jesu ecua kũu arauga Toma nĩ akũĩ. Na Jesu ndangĩkorwo akĩhĩtia. No Toma kũringana na ũrĩa areciria ndoĩ. Tondũ nĩ atĩa kũrathiĩ. Harĩa mbere yugire atĩrĩrĩ mũtigatangĩke ngoro nĩ mwĩhokete Ngai. Koguo andũ acio nĩ mehokete Ngai plus na niĩ mwĩhoke. Koguo makorwo mehokete Ngai nao na Jesu. Maũndũ macio merĩ nĩ maiganĩte ũkona muoyo. Ũkorwo ndũrĩte ũngĩkorwo nĩ ũbuata ciugo cia Ngai na ũbuate ciugo cia Jesu ndũngĩkorwo wĩkĩte atĩa? Ndũngĩkorwo ũrĩte njĩra. Rĩu rĩ Toma na gũthiĩ kwĩ Ngai nĩ kuiguithania na Ngai. Gũthiĩ kwĩ Ngai ti kubukubu. Ũthiĩ matu-inĩ rero nyithe wega. Rĩu harĩa andũ nginya rĩu ĩrĩho injiri ciũrĩire. Toma
araigua ati Jesu ni arathie nakauga ni mwenjira yaku to mareciria ni handu haigitwo ngathi ya kwambata matu-ini areciria ni njira ya kurora kiria Kayole kana ngathi uguo ikwamba iguthii ambatite nikio arauga Jesu nikio arauga ndoi ni njira ya guthii kwi Ngai ni kuigua Ngai na kumenya Jesu koguo toma ni ameuga ndamiui ni amiui no riri tondu oka kuheo rugano ruu uguo arenda kindu yani aratarajia kindu kingi mundu akakorwo atiriri tabu reke gikwire ungikorwo ugiathikira Ngai ukoragwo wikwa Ngai tondu hecigwo atiriri hecigwo cierwo atiriri Jesu acokia atiriri auga atiriri nake Jesu akimwira atiriri ni nie njira na ni nie uhoro uria wa ma na ni nie muoyo gutire mundu ukinyaga gwithe witu gutire mundu gwikaga atia ukinyaga gwithe witu ta njira atiriri angikorwo gutire mundu ukinyaga gwithe witu niguo Jesu oiga gutire mundu uikaga atia ukinyaga gwithe witu ukinyaga niki kiugo giki uguo kiugo ukinyaga gutire mundu ukinyaga gutire mundu wikoraga kuo kana gutire mundu ukinyaga na githungu niki gutire mundu ukinyaga no one gets to kana no one comes esino ni yake esino ni yakunia atiriri ni undu wendereaga kana ni undu thia na mbere okay ni undu ucokagirwo yani ni uthia undu wana thia na mbere ngina thaici no urathia na mbere no gutoro thia na mbere yani nikio mini ni ariri gutire ukinyaga koguo ni kuga atiriri ni undu continuous gutire ukinyaga riu kuga atiriri ukinya kwi Ngai ni gwika atia niho ni muturagira tondu andu aingi umuthi uyu dini cio atiriri ukinya kwi Ngai ni guthi matu-ini no gukinya kwi Ngai ti guthi matu-ini ni gwika wendi wa Ngai yani ukinya kwi Ngai ni guikara wendi-ini wa Ngai hau ni ukinyite kwi ni ukinyite kwi Ngai ni tondu atiriri mundu hota gwiciria ati kiugo kiu ati gukinya kwi Ngai ni guthii matu-ini no ngithoma Johana ibuku ria Johana 3 Johana 3:13 Johana 3:13 Rega atia Johana 3:13 rega atiriri na gutire mundu uri na gutire mundu uri ambata iguru tiga o uria waikurukire akiuma iguru niwe muru wa mundu oria uturaga iguru ko ni tura confirm ro atiriri ko uthiaga ukinya guthie kwi Ngai ti guthie iguru tar gutire mundu uri weka atia gutire mundu uri wathie iguru ko guthie kwi Ngai ti guthie iguru riu andu moigaga atiriri ati guthie gwi baba na guthie ki yani guthie gwi baba ni guthie iguru handu understand atiri guthie wendi-ini wa Ngai ku nikuo gwika atia ku nikuo guthie gwi baba tondu ibuku o riria tuguthomaga Johana 14:21 ni ra confirm uhoro ucio ungithoma Johana 14:21 no thome 23 21:23 rega atiriri 21 ndio koiga uria wikaraga na maathani makwa na akamamenyagirira ri ucio nowe unyenda nake na kiugo ria kiraiga na ria kiugo unyenda ni ariendagwo ni awa tazagira kiugo kiigue uria wikaraga na maathani makwa na akamamenyagirira ri ucio nowe unyenda na ni kiugo giki nowe ni kuga atia hatiri ungi nowe unyenda nake uria unyenda ni ariendagwo ni awa ona nie ni ndimwendaga na ni ndiyonithagia we dabo ndithirie kuiga atiriri nake Jesu agicokia akimwira atiri mundu akorwo ni anyenda arimenyagirira uge wakwa nake awa ni arimwendaga na ni turiuka kuri we tuturanie nake tathikiriria koguo thutha wa mundu gwathika ni ithuĩ tũrathiĩ kana nĩ Ngai maroka nĩo maroka umuthĩ tũhunjagĩria atĩa twathĩka
yani twathika ni tuthii tumbuke no Jesu arauga atiriri ati mwathikira uge wa Ngai mwathikira mathani ma Ngai Jesu na Ngai ni mariuka no matiroka physical ni hoti wa Ngai na wa kiugo giake uke wikare thiini wa wikare na thiini waku thoma ngina 24 urikie 24 roiga atiriri uria utanyenda ndamenyagirira ciugo ciakwa naguo uhoro uria muiguaga ti wakwa ni wa ithe witu uria wandekirie gikinyia hau uguo o tutagathie na mbere uguo ni turona wega Jesu ni arageria kwerethera maundu macio na haria ni uga nini ni njira ni uhoro uria wa ma na ni muoyo ungithoma maundu maya matatu mothe reke tumathome riu handu wa kuana kanua reke tuthome thaburi wa igana ria 42 thaburi igana ria 19 142 thaburi igana ria 19 119 142 142 good the how alivyo tuwe koiga atiriri sawa uthingu waku ni uthingu wa tene na tene kirira giaku nakio no uhoro uria wa ma ko kirira kia Ngai nikio uhoro ki wa ma ko Jesu riria augire ati nini ni uhoro uria wa ma Jesu manicire niwe kirira kia Ngai ndigaro wanyita ko agiko Jesu niwe kirira kia Ngai ni kuga na njira huthu ni kuga Jesu niwe o Ngai Jesu tuwe Ngai ni o Ngai yani ritwa riria tungimuhe rigutaukika na njira ya thi niwe ki niwe o Ngai we niwe kiugo kia Ngai koguo andu hinde tuguthoma Jesu andu mamenyage wega ati we niwe kiugo kia Ngai na kiugo kia Ngai nikio gifatie gwatha thi na maundu maria mothe matukorete ni tondu tutire kiugo-ini kia Ngai tutire wendi-ini wa Ngai uria Ngai athanite riu ri ucio ni mwana umwe wa Jesu mwana uyu ungi agiuka egaturume hau niho andu mahingicagirwo tondu Jesu kiugo kia Ngai ni ahinguriirwo kuiguo ni thi yothe no Jesu egaturume ndahinguriirwo kuiguo ni thi yothe tunyitane wega Jesu egaturume aiguagwo ni andu aria maiguite kiugo peke yake atia tondu Jesu egaturume aroka gwikira kiugo kiria kiari mbere hinya agikorwo Jesu ka gwikira kiugo kiria kiari egaturume aroka gwikira kiugo kiria kiari mbere yake hinya yani ungihota atia kumuiyukia na ndugite kiugo kiu ni ndu no hinya koguo andu mamenye wega kiugo yani Jesu kiugo niguo atumitwo gwithi yothe Jesu kiugo na hindi ria okire gaturume akorwo okite kunyumba iria ina watho tu na nikio riri ni hagega ciugo cikuhingica na uguo andu magithoma taru John 3:16 ati nake Ngai uria ndire kirindi gia guku thi ni arutire mwana wake wa mumwe mwana wake wa mumwe ti Jesu ni kiugo ti mwiri uyu andu manyite wega mwiri ki ti mwiri uyu ni kiugo niguo arutiirwo kirindi ati Ngai riria ndire kirindi gia guku thi arutire watho nigetha mundu wothe ukaigua mathani macio atuike wa kuhonoka nigetha ndakagere njira njuru agere njira njega hau niyo mini ya John 3:16 na tondu he hangi ciugo riu andu he ciugo cicemanagio uguo ungithomerwo igiri nona Jesu ni uga ati ni arutiirwo kirindi wa kirindi giothe kihonoke no he handu arauga atiriri ni ndiatumirwo kuri andu angi tiga ng'ondu iria yurite nyumba ya Israeli nona hau ningi ni egaya koguo no nginya u understand atiriri he Jesu araria kiugo na akaria gaturume gaturume ti wa andu othe ni wa andu aria
already manyitete uhoro wa kiugo. Okay. Andũ arĩa manyitete uhoro wa Ngai nĩo mabataraga igongona. Tarĩu ndũngĩra mũndũ atĩ na nĩ gũkoretwo gũgĩkwo kanitha-inĩ ũrera mũndũ athĩnje ona ngina tuge nyũmba thingira wa mũndũ athiĩ thingira ũrerwo thĩnje kana ũkerwo atĩ kenjuge ciugo icio tondũ nĩcio cihũthĩkaga ũtegũtahikithio Jesu na handũ kĩrĩra ndahikio ya maĩ ĩkagwo na kĩrĩra rĩu no athĩnja mbũri harĩa na kĩũndũ kĩrĩa kĩũndũ kĩrĩa ũrekĩrĩtwo kĩrĩa thĩinĩ waku ndahikio ya maĩ yambaga gwĩkwo na kĩrĩra wambe ũheo kĩrĩra kĩrĩa ũrarĩ nakĩo okorwo nĩ kĩũru kiume igongona nĩrĩo rĩrigagia rĩu mũndũ ũngĩambĩrĩra na njĩra nguhĩ atĩrĩrĩ ndũngĩambĩrĩra gwĩthamba ũtanathiĩ kĩoro twĩthambe rĩu wĩingĩre kĩoro ume atĩ wĩ sawa mũndũ ambagĩrĩra gũkorwo noima kana no yani tuge wĩ irima-inĩ rĩa ndoro ndũngĩambĩrĩra gwĩthamba nĩgetha ũcoke ume wambaga kuma nĩgetha wĩke atĩa wĩthambe koguo kwamba kũhunjĩria mũndũ Jesu ekiugo ũmũhunjĩrie gatũrũme nĩ ta kwĩra mũndũ ethambe ndaka-inĩ na nĩguo ũcio nĩguo mũthingi wa ndini hone ndini cigĩtwo ndini ciothe cigĩtwo mũthingi-inĩ wa kwĩra andũ mũndũ uge nĩ sorry no mehia macio no morathiĩ namo na mbere nĩguo digano nyita no na hena thĩna koguo tiriri twakorwo tũtirĩ Jesu-inĩ na tũtirataũkwo nĩ Jesu na andũ arĩa maratuhunjĩria koguo nĩ marĩũkaga makahocia tondũ ciugo ici nĩ ũgũkora Jesu akiuga atĩrĩrĩ gatũrũme na arauga andũ mendane endanaga no ciugo ici arera andũ arĩa me watho-inĩ already na rĩu kũringana ũrĩa ndona ngwĩciria Johana ngwĩciria gũtirĩ mũndũ ũheanĩte ũhoro na njĩra ndikĩru no na to Johana atĩ nĩagereire kũnyita to Johana nĩwe wacokire kwandĩka kũgurĩrio nĩwe wahũthĩkirire okay nĩaheanĩte ũhoro ũcio na njĩra ndikĩru no tũngĩthoma ũhoro ũcio na Johana ũguo ũhoro ũcio no ũtaũkĩke nĩ ũgũtaũkĩka nĩguo ndona koguo andũ makanyita wega atĩrĩrĩ Jesu akĩaria nĩararia gatũrũme na nĩararia kiugo koguo ũngĩoya ciugo cia Jesu gatũrũme express nĩ ũkũhĩngĩcĩka nĩguo tondũ riugaga atĩ Jesu nĩ igire no menye Jesu eraga andũ arĩa moĩ watho Jesu gatũrũme arera kĩ andũ arĩa moĩ watho arera andũ arĩa already marĩirio tondũ mũndũ ũgũtenyera augete ai ũcio nĩ mũrũ wa Daudi